Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus, Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Join
agĩe ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Fanya kazi, fanya kazi, fanya
kazi ya Bwana. Mimi nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Dhamaka Yesu, dhamaka Yesu, dhamaka udhamaki wa Sayuni, Mborori wa Juda. Dhamaka Yesu, dhamaka Yesu, dhamaka Yesu, dhamaka udhamaki wa Sayuni, Mborori wa Juda. Dhamaka Yesu, bararia moko maku na iguru mwire athamake. Dhamaka Yesu, dhamaka Yesu, dhamaka udhamaki wa Sayuni, Mborori wa Juda. Dhamaka Yesu, dhamaka Yesu, dhamaka Yesu, dhamaka udhamaki wa Sayuni, Mborori wa Juda. Dhamaka Yesu, dhamaka. Tumura kanua gaku mwire athamakire ngoro yaku, athamakire meciria maku. Dhamaka Yesu, dhamaka udhamaki wa Sayuni, Mborori wa Juda. Dhamaka Yesu, dhamaka thamakĩra ndawa wega nĩ tondũ wa hinya waku. Yesu, Dhamaka
Jesu thamaka. Wow. Rĩrĩ nĩ rĩo ihoya ritũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ. Tumũra kanua gaku, ĩra Ngai athamakĩre ngoro yaku. Mũthenya wa ũmũthĩ, ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndakae gũkũhetũka. Athamakĩre ngoro yaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũthaitha tu, ndakũhoya tu, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ndoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ batarĩtio nĩwe. Ndoka ngoro yakwa ĩbatarĩtio nĩwe, batarĩtio nĩ kũhũmũrwo nĩwe, batarĩtio nĩwe Ngai, batarĩtio nĩwe mũthamaki ũrĩ tha. Ngai wakwa nĩ batarĩtio nĩwe. Ndakũrehera ngoro yakwa ĩtambũrangĩtwo ĩbatarĩtio nĩwe. Ndakũrehera mwĩrĩ ũyũ wakwa ũbatarĩtio nĩwe, ũihũrĩtwo nĩ arama. Ndakũrehera tu roho wakwa, batarĩtio nĩwe. Ndehotha guoko-inĩ gwaku Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ingĩkorwo rĩ mũthenya wa tũhũ, ingĩkorwo rĩ ihinda rĩa tũhũ, warĩirie andũ arĩa angĩ, ngoro ĩno yũkĩte yage gũthamakĩrwo nĩwe, nĩ nderekereria harĩwe. Usinipite Mwokozi, unapozuru wengine usinipite. Nena na moyo wangu, tamanio la moyo wangu ni wewe unene nami. Tamanio langu tu ni nisikie tu sauti yako. Tamanio langu tu na haja ya moyo wangu ni unene nami Mtakatifu. Siwezi bila wewe, siwezi lolote bila wewe. Tamanio langu ni unene nami. Nena nami asubuhi ya leo, nena na moyo wangu. Haja ya moyo wangu ni unene nami. Isiwe tu ni kazi ya bure, nije kanisani, nije kwenye madhabahu, ukose kunena nami. Fungua masikio yangu ya kiroho niweze kusikia sauti yako. Natamani kuisikia sauti yako. Natamani tu kusikia sauti yako. My desires are just to hear your word, oh God. Natamani tu kusikia neno yako, neno lako mtakatifu. Nena nami Mungu wangu. Nena na moyo wangu. Ndagũthaitha tu mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũthaitha tu gatũrũme karĩ rĩrĩ. Ndagũthaitha tu mũthamaki ũrĩ tha. Ndagũthaitha tu niĩ ngombo ya wĩra waku. Ndagũthaitha tu ndĩ mũhĩrĩga wa nja wa mũndũ wa nja. Ndagũthaitha tu arĩria ngoro yakwa. Ndahoya ngwatanĩro theru nawe. Harorokera ngoro ĩno Ngai. Harorokera meciria makwa. Waranĩrie nani mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Arĩria ngoro yakwa. Kĩrĩa kĩngĩgiria ũnjarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, kĩeherie. Gĩko gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa, waganu wothe na wĩhia wothe, tondũ ndĩ mwĩhia na ndĩ mwaganu, weherie thĩinĩ wakwa, nĩgetha ũgĩe na kanya thĩinĩ wakwa. Nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega. Ndagũthaitha Ngai,
ndaguthaitha tu Ngai nderekereria harĩ we nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngwenda kũigua mũgambo waku, ngwenda ũnjarĩrie tu, njarĩrie kũhetũkĩra kiugo, njarĩrie kũhetũkĩra mũgambo waku, njarĩrie kũhetũkĩra rwĩmbo, njarĩrie kũhetũkĩra njĩra ĩrĩa ũngĩona nĩ yagĩrĩire. Arĩria ngoro ĩno tu, kiugo gĩaku kĩmwe tu no gĩtũme mũndũ atũũre muoyo. Arĩria ngoro yakwa nĩ tondũ wĩ mwega. Yes, Jesus. Twatamani kukujua wewe ni Mungu mkuu. Yes, Jesus. Tunakuabudu, twagutia Ngai thĩ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia rĩtwa rĩaku, twagoca rĩtwa rĩaku.
na twanenehie rĩtwa rĩaku. Thengio nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ. Twĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaita thakame ya Jesũ Kristo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũgĩtherithia nginya mũrango-inĩ wa kanitha, nginya ngĩti-inĩ. Ndaita thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa ĩrĩ hinya wa gũtheria na kwamũra. Itherie kĩgongona gĩkĩ nginya gwa Sunday school, nginya stains citũ kũrĩa marĩ. Ndatherithia rumu ĩyo na thakame ya Jesũ Kristo, nginya loo citũ iria tũhũthagĩra, twaita thakame ya Jesũ Kristo. Zakaria 2:5, rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũrigicĩrie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church 44. Na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru nĩruo ndekerera kũrĩ athuri, atumia, anake na airĩtu, na twana twa tũhĩĩ na twa tũirĩtu, arĩa twĩnao kanitha-inĩ na arĩa marĩ online. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo. Ndahoya uwepo wa Roho Mũtheru ũkorwo hamwe na ithuĩ. Ndahoya uwepo wa Roho Mũtheru. Ndahoya Roho Mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ. Ndakũnengereria kanya gako thamakĩre ngoro cia andũ aku. Ndagũthaitha tu Roho Mũtheru wa Ngai mũtũũra muoyo, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ. Harũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus 44. Nĩ tũgwetereire, twetereire ũtongi waku, twetereire gũthamakĩrwo nĩwe, twetereire kwarĩrio nĩwe, twetereire gũtarwo nĩwe. Tamalaki, mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu, tamalaki. Nena na mioyo ya watu wako, nena nasi. Sababu kuu yetu kuja mahali hapa, tukaingia kwenye madhabahu haya ambayo yameitanishwa na jina lako, ni kusikia sauti yako, ni kunenewa tu na wewe, ni kutiwa nguvu na wewe, kuelemishwa na wewe. Tamalaki, tamalaki Roho Mtakatifu. Hatuwezi lolote tutari na Roho Mũtheru. Ngai waragia kũhetũkĩra Roho Mũtheru. Niwe mũira ũrĩa mũigĩte gũkũ thĩ. Roho waku Mũtheru waragia na ithuĩ kũhetũkĩra Roho Mũtheru, ugaga na ithuĩ kũhetũkĩra Roho Mũtheru. Na nĩ kĩĩranĩro twĩrĩirwo nĩ Jesũ Kristo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, rĩrĩa aroririe arutwo aku akĩmarora akĩmacaĩra, arora arutwo ake agĩtira maitho make na igũrũ, agĩkwĩra ciugo ici wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, akiuga awa ndigũkũhoya ũmarute gũkũ thĩ, ĩndĩ kũmaikario maikaragie, nĩgetha matikae gũthũkio nĩ ũrĩa mũũru. Na tondũ Jesũ nĩ mũũgĩ, amenyire ũrĩa ndegũtũtiga moko-inĩ ma andũ tondũ matirĩ tha, na ndegũtũtiga moko-inĩ ma thĩnjĩri tondũ ti othe ehokeku. Agĩgũthaitha ihoya rĩrĩ rĩmwe tu, na akĩrĩra arutwo ake akĩmera ciugo ici, ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai, nĩngũmũtigĩra Roho Mũtheru amũikaragie na amũteithagie. Ũndũ ũcio nĩ kĩĩranĩro kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, watwĩrĩire ũgĩtũtigĩra kĩheo, kĩndũ gĩa bata. Ũthamakaga wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Ngai mwene hinya wothe. We waragia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũkaria tu ũkarũrũkia mũgambo waku kũhetũkĩra Roho waku Mũtheru. Nĩ ndagũthathaiya
wabatara tukinyirwo ni ndumiriri kuhitukira iroto cioneki ni kuhitukira roho waku mutheru twaguthathagia muno watwihokeire kindu gia bata gitatonyaga guikara mawabici-ini ma andu tondu tutingiri twakinyirirwo ni roho mutheru twaguthathagia tu twaguthathagia tu roho mutheru wa Ngai mandiko maranjira karumbeta kahuhwo niwe ugakorwo wa mbere kwambata kuma guku thi nigetha Ngai acirithie kirindi ndaguthathagia riu twi hamwe nawe ndaguthathagia roho mutheru wa Ngai mutura muoyo ndaguthathagia tu ndaguthathagia tu ndakunenehia ndagutugiria tu ndakuhe ugoci tu ndakuinamirira tu ndakunenehia tu we muteithio wa ngoro citu amukira ngatho roho mutheru wa Ngai ona riria twanaremwo ni kwiyaririria ni ngoro citu cina maruo na cina maithori amukira ngatho ni ithenya-ini wanarugama ugatuthaithanirira wi roho mutheru wa Ngai ni twaguthathaia twakugoca na twagutia riria twanaremwo kurugama na kwihanda niwe wanatwarurukiria hinya twaguthathaia tu riria twanaremwo guthengerera giti-ini gia uthamaki tukarigwo ni atia tukuga ni atia tugwika wanatuonereria njira wanatuonie uria tuguthaithana giti-ini gia uthamaki ni twaguthathaia tu haleluya utugi-ini waku thani ciaku guthera niwe roho mutheru uthera niwe roho mutheru wa Ngai mutura muoyo uthera niwe roho mutheru wa Ngai mutura muoyo uthera niwe roho mutheru wa Ngai mutura muoyo twaguthathaia tu twaguthathaia tu twaguthathaia tu twaguthathaia twaguthathaia tu twaguthathaia tu twaguthathaia tu twaguthathaia tu uabudiwe milele utukuzwe milele utukuzwe milele wewe ni Mungu tunakuabudu ndagutia tu ngoro yako ni ya gutia ngoro yako ni ya gutia wi uteithio wakwa roho mutheru wa Ngai wi ugi wakwa wi hinya wakwa ndaguthathaia tu haleluya ndaguthathaia nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Hivi leo nimejua
ni Baba, wewe mwalimu, wewe mwalimu. Hivi leo nimejua wewe mwalimu, wewe mwalimu, wewe mwalimu. Hivi leo nimejua wewe ni mwalimu, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Mwambie ni Roho, wewe ni Roho, wewe ni Roho. Hivi leo nimejua wewe ni Roho. Yes, Jesus. Tunakuabudu. Tunakuabudu tu. Tunakuabudu. Tunakuabudu. Twashokia gatho. Twagutia muno. Twakwambararia muno. Twakunenehia. Ni tondu wi Ngai. Wewe Mungu mkuu, Jehova wewe Mungu mkuu, wewe Mungu mkuu, Jehova wewe Mungu. Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu. Nena sasa Jehova twakungoja, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu, sema we
Sema we Mungu mkuu, Jehova we Mungu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu. Na sasa Jehova usinyamaze, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu. Haya, sema nasi Jehova usinyamaze, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu. Sema we Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu, we Mungu mkuu, Jehova we Mungu. Yesu. Sasa Jehova usinyamaze, Mungu mkuu, Jehova we Mungu mkuu. Sasa Jehova usinyamaze. Yesu, nena na moyo wangu, nena nasi, nena nasi, haja ya moyo wangu, nena nasi. Amen. More than
are holy, Lord. You are holy. You are holy, mighty Lord. You are holy, Jehovah. You are holy, Son of the living God. You are holy, mighty Lord. You are holy, Jehovah. You are holy, holy is your name, Jehovah. You are holy, mighty Lord. You are holy. We mudaru. Kai we mudaru. We mudaru. We mudaru. Kai we to. We mudaru. Gudara dewa. Dagudada yatu. Dakumosha. Dakubarali yatu. Gudara dewa. Gudara dewa madamakioleda. Aturo kaleliri. Gudara dewa. Gutheraniwe. Gutheraniwe. Gutheraniwe kai. Gutheraniwe kai. Gutheraniwe. Gutheraniwe kai. Gutheraniwe. Gutheraniwe. Dagodana yatu. Kai wito dakuabaralia. Nakunenehia tu, nagutongeria tu. Ngoro yakwa nĩyagũthathaiya, nĩndagũthathaiya. Nĩ gũkũ thĩ ndoiga gũthera wĩ mũtheru. Nĩ gũkũ thĩ ndaiga kũneneha nĩ ũnenehete. Nĩ gũkũ thĩ ndatumũra kanua gakwa kuuga we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma. Gũthera wĩ mũtheru.
wako tunakuita Baba, wengine wanakuita Bwana, uwatendee. Ponya mioyo ya wapendwa Baba. Tumekubali ya kwamba wewe mtakatifu uko juu sana, umeinuliwa na makerubi na maserafi Bwana. Tumekubali Bwana, shuka utuponye. Tumekubali Baba, shuka utendee Baba. Baba.
endelea kumwambia Mungu ndani ya ibada ya siku ya leo. Mungu atanena na wewe. Mungu yu hapa, endelea kumwambia. Uko mbele zake, jimwage mbele zake, mwambie anaweza, anaweza yote, anaweza, anaweza, anaweza. Ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Inua mikono yako juu tunapomwambia tumesongea. Nimesongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea. Twasema tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea. Ayayaya, tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea. Tunasongea tu. Yes, Lord. Yes, Jesus. We love you. We love you. We love you. We love you. Yes, Jesus. You are the Jesus. Tunakupenda, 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 tunakupenda tu, tunakupenda, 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 tunakupenda. We wama
we wama Ngai we wama, we wama, we wama Ngai we wama, Mutheru Mutheru Ngai we Mutheru Mutheru tumura kanua gaku tu mwire guthera wi mutheru. Haleluya. Ndagutia ndakugosha Ngai wi mutheru, Ngai wi mutheru, ndakugosha tu, ndakugosha tu, ndakugosha tu, ndakugosha tu, ndakugosha, ndakugosha Ngai, ndakombararia tu, ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai wakwa wewe mutheru, Ngai wakwa wewe mutheru tu, Ngai wakwa wewe mutheru, wewe mutheru, wewe mutheru, Ngai wakwa wewe mutheru, wewe mutheru, wewe mutheru. Ndakũgooca tu, ndakombararia tondũ gũthera gũthera nĩwe Ngai. Ndakũnenehia tu, nainemerera ndaturia maru makwa Ngai wakwa, ngũthathaiya tu, ngũgooce tu, ngũnenehia tu, nĩwe tu ndathathaiya tu, nĩwe ndambararia. Wĩ mutheru, wĩ mutheru Ngai wakwa, wĩ mutheru mũthamaki ũrĩ thĩ, wĩ mutheru tu gatũrũme karĩ riri, wĩ mutheru Ngai wakwa. Ndakũnenehia, ndakũnenehia, ndakũnenehia.
ucio munene niakumagio ni araika hamwe na serafi tumuturerie Ngai ucio ni wa magegania Ngai ucio munene niakumagio ni araika hamwe na serafi tumuturerie Ngai ucio we wa magegania serafi tumuturerie gukira indo ciothe niwe kiugo kiria muoyo ona gutari uguo nowe wa kugocwo Ngai uyu we wa magegania nianjagĩrĩire gũkĩra indo ciothe niwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo ona gũtari ũguo niwe wa kũgocwo Ngai ũcio we wa rũgama na magũrũ maku oe moko maku na igũrũ tũkĩmwĩra wĩ wa magegania nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tumuturerie Ngai ũcio we wa magegania Yes, Lord. Ũguo nĩguo twaiga wĩ wa magegania wĩ wa magegania Ngai wĩ wa magegania Jesu wĩ magegania kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũnene wewe ni Mungu mkuu wewe ni Mungu muweza unatulisha usiku na mchana unapigana vita vyetu usiku na mchana tunakuabudu tunakuabudu na tunakupenda
tunakupenda. Lord, we love you. Jesus Christ, we love you. Son of the living God, we love you. We love you. We adore you. We exalt your holy name. We worship you. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa, Pewa sifa na utukufu ni wewe. mwenye nguvu, wastahili heshima zote. mwenye nguvu, Haleluya. Wastahili heshima zote. unafanya mambo Yaliyo juu ya fahamu zetu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? kuna baba Lord, we worship you. We worship you. Yes, Lord. Riba Shekaramayande. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. It's all about you, Lord. It's all about you. Jesus, it's all about you. It's all about you. Worship you, Lord. I worship you, Lord. I bow before you, Lord. Worship you, Lord. sema ndio, ni awezaye kupinga? Hakuna Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima
fadhili zake za milele. Ni Bwana ni mwema, tushukuru Bwana ni mwema, sisi tushukuru Bwana ni mwema. Wewe shukuru Bwana ni mwema, hey, tushukuru Bwana ni mwema, oh, tushukuru Bwana ni mwema, sisi tushukuru Bwana ni mwema, tushukuru Bwana ni mwema, sisi tushukuru Bwana ni mwema, sisi tushukuru Bwana ni mwema, kweli tushukuru Bwana ni mwema, sisi ametutendea mema, ai ametujasha na Roho, Ngai we muhinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka, Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku,
Oke mohihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mohihinya, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njoi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge, ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge, ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge, gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, oro ndĩmoĩ merire mati
ciana cia ngenge aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge. Mundu ni gũbangaga ĩndĩ we nĩwe ũkinyanagĩria. Ndagũcokeria ngatho Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndaita thakame ya Jesũ Kristo kona ciothe ngiamũra kĩgongona gĩkĩ. Ndaita compound-inĩ yothe thakame ya Jesũ Kristo. Ndario thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa ĩ hinya wa gũtheria na nĩ ĩrĩ hinya wa kwamũra. Ite ici ciothe nginya iria cirĩ nja ndaciatherithia na thakame ya Jesũ Kristo. Madhabahu maya wahe kanya ũgakũrũgama ndaita thakame ya Jesũ Kristo. Machine iria tũrahũthĩra nginya microphone ndaciarĩria thakame ya Jesũ Kristo. Therithĩtie rĩera rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ ndaita thakame ya Jesũ Kristo. Therithĩtie nginya rĩera nĩ tondũ wa hinya waku. Therithĩtie kanitha wa Theophilus online members na thakame ya Jesũ Kristo. Therithĩtie kanitha wa Theophilus television members na thakame ya Jesũ Kristo. Reke ũrĩa igongona ici ithatũ igũkorwo cigĩka gũkũ thĩ wĩkwo matu-inĩ. Tumũra kanua gaku ũtherithie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo. Wahotithio gũcera kĩgongona, wahotithio guma nja ya kĩgongona, wahotithio gũthiĩ kũnyita gĩti ya kĩgongona. Tutakaze madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo, manake ni damu iliyo na nguvu na uwezo na mamlaka ya kutakaza na kuosha. Na nena damu ya Yesu Kristo itamalaki. Daria thakame, daria thakame. Tumũra kanua gaku ũtherithie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo. Compound yothe, gate ya kanitha, ite cia kanitha, madhabahu maya, machine ciothe, arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona twarie o thakame ya Jesũ Kristo. Ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno. Ndaita thakame ya Jesũ Kristo. Ndaregana na igongona rĩrĩ ti kũhaijaku nĩ ũthamaki wa ndaimono. Shaitani ndũkũhaija kĩgongona rĩrĩ. Agona aragũri ndeganĩte na spirit ya discouragement, spirit ya confusion nĩ ndamĩrega kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Spirit yothe ĩngĩharũrũkio ya kũmia kĩgongona nĩ ndarega. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo. Ndakaĩra thakame ĩrĩ hinya, thakame ĩrĩ ũhoti wa gũtheria, thakame tuangaga macoki mothe ma ndaimono, thakame kĩrĩte ya nyamũ, thakame kĩrĩte ya andũ. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo. Githĩ tiwe Ngai waririe kanua-inĩ ka Malaki ũkiuga ũrĩa ũroka? Malaki akĩratha ũhoro wa Jesũ atĩ ũrĩa ũroka nĩ mũtheria wa vetha, ona nĩ mũcituri, ũkĩmũringithania na thabuni, ũtheragia na ũkamũra. Ndaria thakame
ndari ya thakame ya Jesu Kristo, ndari ya thakame ya Jesu Kristo. Riera riri ri thiini wa kigongona ndariaririe thakame ya Jesu Kristo. Compound ya kigongona ndariaririe thakame ya Jesu Kristo. Geti-ini ndaria thakame ya Jesu Kristo. Ndaria thakame, hinya wa thakame ya mwathani witu Jesu Kristo ithamake. Hinya wa thakame ya mwathani witu Jesu Kristo ithamake. Ndaria thakame yaku Ngai nĩ hingũre, thakame yaku nĩ therithie, thakame ya Jesu Kristo nĩ tuange macoki mothe, thakame ya Jesu Kristo nĩ eherie ũmũ wothe, thakame ya Jesu Kristo nĩ tuange nĩ haraganie mahinya mothe ma daimono. Na nena damu ya Yesu Kristo, na nena damu ya Yesu Kristo, na nena damu ya Yesu Kristo itamalaki. Thakame yaku Jesu nĩ thamake. Ndarekereria thakame yaku, ndakaĩra thakame yaku, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ tondũ wĩ mũnene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nena damu ya Yesu Kristo, na nena damu ya Yesu Kristo ikanitakaze. Thakame ya Jesu Kristo itherie, ndakaĩra thakame, ndeta thakame ya Jesu Kristo. Haleluya. Iliyomwagika yaweza mambo yote, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote, Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kukomboa, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote, damu ya Yesu, damu ya Yesu naita damu hiyo, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote, Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote, damu ya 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 Yesu iliyomwagika
ĩro thamaka ndakaĩra thakame ĩyo ĩthamake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndahera mehia na mawaganu makwa, ndahoya gũtherio nĩwe Ngai. Ndahera mehia na mawaganu ma ndungata na ngombe ya wĩra waku our Archbishop John Gĩthĩrĩ. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo igũrũ rĩake. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri, atumia, anake na airĩtu na twana twa tũhĩĩ. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo igũrũ rĩao. Nĩ ndakũnengera kĩgongona gĩkĩ. Chukua ushukani, mfalme wa falme. Kũrĩa matu-inĩ ũrerwo wĩ mũtheru. Tũtikinyĩte matu-inĩ, twĩ gũkũ thĩ, harũrũkia itu rĩa gũgũthathaiya. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka, hingũrĩra itu, harũrũkia itu rĩa gũgũthathaiya. Reke tũgũthathaiye twĩ gũkũ thĩ, kũrĩa matu-inĩ. Revelation ĩroiga nĩ athuri arĩa 24 araika me matu-inĩ, ciũmbe 4 irĩ muoyo nĩ iragũthathaiya ĩkiugaga gũthera gũthera nĩwe Ngai. Eheria ũmũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũgũthathaiye, tondũ twĩ gũkũ thĩ, twĩ gũkũ thĩ na twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Harũrũkia itu rĩa gũgũthathaiya, harũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai Ithe harũrũka, Ngai Mũriũ harũrũka. Ndatũmũra kanua gakwa ngĩnyitithania rwĩmbo rũrainwo matu-inĩ rũrerwo wĩ mũtheru, na ithuĩ gũkũ thĩ tũiga gũthera. Gũthera nĩwe, gũthera nĩwe, gũthera nĩwe, gatũrũme keriri. Gũthera nĩwe, Ngai wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Gũthera nĩwe, ndagũtĩĩa mũno, ndakũgũca mũno. Harũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkareke igongona rĩrĩ rĩnyitwo, ndũkareke igongona rĩrĩ rĩthahio, ndũkareke igongona rĩrĩ rĩikarũrũkĩrio roho ũtarĩ mwega. Ngwenda Ngai ũthamake, Ngai ũcio mũtheru thamaka, Ngai ũcio mũtugi thamaka, Ngai ũcio mũnene thamaka, Ngai ũcio mwĩhokeku thamaka, gatũrũme karĩ riri thamaka, kĩgongona kĩa matu-inĩ thamaka. Thamaka rũcinĩ rũrũ, thamaka igongona-inĩ rĩrĩ, thamaka mũthenya wa ũmũthĩ, thamaka ngoro-inĩ cia athuri, thamaka ngoro-inĩ cia atumia, thamaka ngoro-inĩ cia anake, thamaka ngoro-inĩ cia airĩtu, thamaka ngoro-inĩ cia tũhĩĩ na tũirĩtu. Nĩwe tũrenda ũthamake. Hallelujah. Wĩ mũtheru mũno, wĩ mũtheru mũno, wĩ mũtheru mũno. Gũthera, gũthera, gũthera nĩwe gatũrũme. Gũthera, gũthera nĩwe mũthamaki ũrĩ tha. Gũthera, gũthera nĩwe Ngai mwene hinya wothe. Gũthera, gũthera nĩwe wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Gũthera, gũthera nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ. We ũrainĩrwo nĩ makerubi kũrĩa matu-inĩ. Gũthera, gũthera nĩwe ũrainamĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 mararuta ngũbia cia thũmbĩ ciao, magaciga mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Gũthera nĩwe Ngai, gũthera nĩwe mũthamaki ũrĩ tha. Gũthera nĩwe Ngai mwene hinya wothe. Ndanyitithania rũrĩmĩ rwakwa na rwĩmbo rũrĩa rũrainwo matu-inĩ, ndoiga wĩ mũtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Harũrũka igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũronekana, ũronekana
uronekana, uronekana. Dhamaka, chukua mamlaka. Mtakatifu wa watakatifu, chukua mamlaka. Tamalaki mfalme wa wafalme, tamalaki Mungu wa miungu. Na kuabudu sana, naliinua jina lako, nalitukuza jina lako. Tamalaki asubuhi ya leo, tamalaki siku ya leo, tamalaki Mungu muumba wa mbingu na nchi. Ninakushukuru sana. Dhamaka, dhamakatu, dhamakatu Ngai. Ndarega igongona rĩrĩ ti gũtukanio. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ nĩ ũhete hinya na wathani. Ũndũ ũcio ndoka kinyume na arĩa marahokire kũruta magongona mao, manyita igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa me rungu rwa iria, arĩa me thĩna nyũmũ, arĩa me rĩera-inĩ, magongona maraire makĩrutwo nĩgetha muohe igongona rĩrĩ. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ twamomora magongona manyu, twamomora magongona manyu, twamomora magongona manyu, twamomora magongona manyu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twaria mwaki wa Roho Mũtheru, twaria mwaki wa Roho Mũtheru, twaria mwaki wa Roho Mũtheru. Reba shekara makayando, twaria mwaki wa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, agotwa mũikĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Arogitwa cina magongona manyu, ahoia shaitani, ataria Ngai atũraga muoyo. Twacina magongona manyu, nĩtwamũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Anafia mathara, ma false prophet mothe maraire makĩruta magongona na mararuta magongona. Mwambie igongona rĩrĩ harĩa hothe mũrĩ, onokorwo mwĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaikia mwaki wa Roho Mũtheru, ndaikia mwaki wa Roho Mũtheru, ndaikia mwaki wa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Reba shakara mayando, tumbora kanua gaku, ũkĩrĩra thamaki wa ndaimono, oho thamaki wa ndaimono. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndakwambararia mũno, ndaikia mwaki wa Roho Mũtheru rungu rwa iria. Mbũtũ yothe ya mũcukani ndamũikĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Gũkũ thĩ mbũtũ yothe ya mũcukani ndamũikĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Gũkũ rĩera-inĩ mbũtũ yothe ya mũcukani ndaikia mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa moimagarire moka kĩgongona-inĩ, magongona marutĩirwo kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Jetha-inĩ, o ta ũrĩa Ngai ũtũũraga. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa gũtharoria, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũharagania, ndamacina na mwaki wa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ihinda rĩa kũharagania magongona mothe ma ndaimono, nĩ ihinda rĩa gũkĩrĩra thamaki wothe wa ndaimono. Harĩ ũrĩ, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Jesũ Kristo rothamaka. Reba shekara mayande, ninakuabudu, ninakuabudu mtakatifu. Ngome zote za ibilisi, naja kinyume na mipango ya ibilisi, naja kinyume na kazi zake zote katika jina la Yesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Anafia mathara mũtikũnyita igongona rĩrĩ, kĩrĩa kĩrĩnyitĩte moko mothe, ndashikia mwaki wa Roho Mũtheru. Rekia igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa mohete na kanua maraire makĩhoya mahoya moru, oru ũcio ngĩromacokerera.
hamwe na njiarwa ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaria thakame yaku, mwaki wa Roho Mũtheru, ndatharithia madhabahu maya, ndaita thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Tamalaki Mtakatifu, na nena damu ya Yesu Kristo ikatamalaki, na nena damu ya Yesu Kristo na itamalaki katika jina la Yesu Kristo. Na kuabudu sana na kuinua jina lako takatifu. Kigogona gikidakiriria thakame ya Yesu Kristo, dari ya mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩingĩrĩro rĩa kigogona gikidaria thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ninakushukuru ishia milele, ninakuabudu ishia milele, ninakupa sifa ni kwa sababu unastahili. Kiria gĩkuhetwo gĩa kigogona gĩkĩ nĩndakĩohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kiria kĩohe kigogona-inĩ gĩkĩ nĩndakĩohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nguvu na mamlaka zi juu yetu. Ninakuinua Mungu ishie milele. Natangazia ibilisi hana nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru sana Mungu muumba wa mbingu na nchi. Nakushukuru sana uliyeumba mbingu na nchi. Tamalaki, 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 tamalaki mahali hapa. Naitisha nguvu za ufalme wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu yeye ni mwema. Thakame yaku ithamake, hinya waku uthamake. Harĩ ũrĩ wehere nĩgetha amwe moimeja arĩa angĩ macere kĩgongona-inĩ. Twarie thakame ya Jesũ Kristo, mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũgagũtĩĩa mũno, tũgakwambararia mũno. Daria thakame yaku Ngai, daria hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru uthamake kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ni tondũ wa tha ciaku na ũtugi wako. Nena mahali hapa, tamalaki kwenye madhabahu haya. Na achilia nguvu za uwepo wa Roho Mtakatifu, na achilia nguvu za uwepo wa Roho Mtakatifu, na achilia nguvu za uwepo wa Roho Mtakatifu. Mungu tamalaki, datherithia nginya rĩera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ninakuinua sana na kupa sifa, mfalme wa wafalme, ni kwa sababu unastahili. Jina lako liinuliwe, jina lako liabudiwe, jina lako lipewe sifa, jina lako mfalme liheshimiwe. Ninakuabudu Ngai witũ rothamaka. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ũrothamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndathĩrĩria hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru ũrothamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndathĩrĩria hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru ũrothamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Jetha-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩgũkinyĩrĩre, igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke. Daria thakame yaku, mwaki wa Roho Mũtheru ũrothamaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Hinya wa thakame ya Jesũ Kristo nĩguo ndarĩria compound-inĩ ĩno ya kĩgongona gĩkĩ. Hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru nĩguo ndaria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaita thakame ya Jesũ Kristo compound-inĩ ĩno ĩrĩ yothe. Daria mwaki wa gatũrũme, daria thakame ya Jesũ Kristo na hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa mũthamaki ũrĩ tha, ndakũnenehia mũno gatũrũme karĩ riri, ndakwambararia mũno mũthamaki mwene hinya wothe. Ndathereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndathereria mwaki wa Roho Mũtheru.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu, na ngamenya ni gukwirwo ngwirirwo mutharaba iguru, na nganeana muturira wakwa na muikarira wakwa moko-ini ma Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Ngai witu akurathime na agwike wega na agwike maundu manene urio kuri uri urio hari uri uri bururi-ini uri bururi-ini witu wa Kenya, bururi twendete muno. Ngai witu arokuririkana na akuhotanire. Aria turanyitanira nao twi thiini wa hema-ini ya gitungano na turi thiini wa kigongona-ini kia Ngai Theophilus Media Limited nikuo turi, na Ngai ni atuteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩkĩo tũragĩa na kanya na kamweke ga gũkwĩra karibu sana nĩgetha tũnyitanĩre ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ rĩu maihoya rĩrengetwo rĩu rĩgũthiĩ na mbere rĩa ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel, na nĩ rĩa tũtwarithia wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromũhotanĩra, Ngai witũ aromũririkana na mũrogĩa na thayũ wa Ngai. Thayũ wa Ngai ũkĩrĩte thayũ wa mbeca, thayũ wa Ngai ũkĩrĩte thahabu na fedha, thayũ wa Ngai ũkĩrĩte indo ciothe, na Ngai aheaga andũ ake thayũ, andũ arĩa endete, andũ arĩa atwaranaga nao, na andũ arĩa aigua Ngai, arĩa mathikagĩrĩria Ngai. Nĩ wega matũ maku mende kũigua Ngai, nĩ wega maitho maku mende kwĩyonera Ngai, nĩ wega mwĩrĩ ũyũ waku ũtuĩke hekarũ yaku kũna, nĩgetha ũkanyitana na hekarũ iria igĩrĩ iria Johana arũthĩrĩirie akiuga kũrĩa matu-inĩ onire o hekarũ igĩrĩ, ya Ngai Ithe na Ngai Mũriũ. Nawe tondũ mwĩrĩ waku nĩ hekarũ ya Ngai, ĩtĩkĩra mwĩrĩ ũyũ ũthere, mwĩrĩ ũyũ nĩ ũtige gũtitikania rũmena, mwĩrĩ ũyũ nĩ ũtige gũtitikania njukũ, mwĩrĩ ũyũ nĩ ũtige gũtitikania maũndũ ma waganu, mwĩrĩ ũyũ nĩ ũtige gũtitikania maũndũ matagĩrĩire, nĩgetha ũkamirikĩke gũkorwo wĩ hekarũ ya Ngai. Tũtirĩ hekarũ ya Ngai ithuothe, tondũ ngoro yaku ĩiyũirwo nĩ rũmena, maitho maku maihũirwo nĩ rũitho, rũrĩmĩ rwaku rũiyũrĩtwo nĩ njambanio, rũrĩmĩ rwaku rũiyũrĩtwo nĩ njukũ, ũguo ndũrĩ ũrakinyanĩria ithimi rĩa gũkorwo wĩ hekarũ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩguo twathomire kiugo tũkiuga thĩinĩ wa ũrĩa Johana onirio, thĩinĩ wa kũguũrĩrio, ndonirio makanitha, ndonirio mĩthigiti, ndonirio mahekarũ maingĩ ta marĩa megũkũ thĩ, onirio o hekarũ ici, na nĩcio niĩ ndũagĩrĩra ngataranĩrio hamwe na hekarũ ĩyo ya Ngai, ĩyo yonirwo arĩ we Ngai mwenyewe, ĩyo yonirwo arĩ we Jesu Kristo mwenyewe. Johana akiuga kũrĩa matu-inĩ ndarĩ ũndũ ũngĩonire no hekarũ igĩrĩ, na hekarũ ya gatatũ nĩ niĩ, na nĩkĩo yakuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ, nĩgetha ngathambio na ngatherio nĩ thakame ya gatũrũme. Menya kana we wĩ hekarũ ya Ngai kũna, tiga kuga na kanua. Rĩu nĩ ciĩko irabatarania kũmenyeke kũna hekarũ ya Ngai ĩtariĩ atĩa, hekarũ ya Ngai ĩhana atĩa, hekarũ ya Ngai ĩikaraga atĩa, na hekarũ ya Ngai ndĩinamagĩrĩra hekarũ cia mũhuro wa riũa. Hekarũ ya Ngai ndĩinamagĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Hekarũ ya Ngai ndĩhoyaga mĩhianano. Hekarũ ya Ngai ndĩinamagĩrĩra ngai cia thahabu ona cia fedha. Hekarũ ya Ngai ĩinamagĩrĩra Ngai
Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani. Tũrĩ hekarũ ya Ngai, hekarũ theru ya Ngai, hekarũ ĩtarĩ ũcuke, na ngwenda twambe tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũcio ũngĩ ũrĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru aharĩrĩirie arĩ we. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtwarana na Ngai, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria Ngai, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũnyitwo guoko nĩ Ngai agĩkwĩraga rũga haha, kinya harĩa, na Ngai angĩgũtongoria marima mothe nĩ mathike, Ngai agĩgũtongoria njũĩ ciothe nĩ horerie na ing'ang'i ciothe nĩ horerie, Ngai agĩkũnyita guoko, menya maũndũ mothe me guoko-inĩ gwake. Rekei tũhoe. Tondũ wa ũtugi na ũnene waku mũrĩithi mwega, tondũ wa tha ciaku Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ndahoya gũtherio na thakame yaku, ndahoya gũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia na Saitani na mũcukani ũyũ tũcukanagĩrĩra kũrĩ Ngai Ithe rũcinĩ na mũthenya na hwaĩ-inĩ. No thakame ĩno nĩ ĩnjiganĩte, thakame ĩno ya mũrũ wa Ngai nĩ ĩnjiganĩte, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo ndakwambararia. Ndahoya gũtherio nĩ thakame ĩno. Ndĩ mũndũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana wangũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa mũhuro wa riũa. No ririkana ona mawathe makwa marĩ oho, ndĩ wĩra wa moko maku. Ndwĩrĩra mbara ciakwa ciothe, ndwĩrĩra ũru-inĩ wothe, na ũnyite guoko arĩ we nĩgetha ũconfirm kiugo gĩaku. Waririe na Jakubu ũkĩmwĩra tiga gwĩtigĩra Jakubu we kagunyũ gaka. Gĩtũmi kĩrĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa gĩtũmaga tũkwĩhoke nĩ tondũ nĩ ũtoranagia mbara. Gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩtũmaga tũkume thutha nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya. Gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩtũmaga ndue matua mega na marũmu ma gũgũtungata nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ndũhana mũrũ wa Adamu atĩ nĩ ũhenanagia. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai. Ndahoya ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa, mawonje makwa nĩ ũmoĩ, mawathe makwa nĩ ũmoĩ, na ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia. Ririkana njiarĩirwo mehia-inĩ no mũthuri na mũtumia. Ririkana njiarĩirwo mũhuro wa riũa kũrĩa kũiyũrĩte metanga na methahia maingĩ, no ndingĩtoria ũtarĩ hamwe naniĩ. Jehova, thĩ ĩno nĩ yaku, Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona niĩ ndĩrĩ o waku. Igũrũ nĩ rĩaku, Ngai ũroteo na ũrwo kumio. Ndaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku, Reverend Lecho Wangarĩ. Ndamũtheria na thakame ya Gatũrũme, ndamũhitha guoko-inĩ gwaku Mwathani, ndamũgitĩrithia na thakame ĩno ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Thakame ĩno ĩtoragia ndamathia, thakame ĩno ĩtoragia Saitani na wara wake wothe. Ndamũtheria na ndamũhanda wĩra-inĩ waku, Jehova ndatheria meciria make na rũrĩmĩ rwake. Ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩkwĩra mũririkane na mũtoranĩrie. Gariũrana na arĩa maragariũrana nake. Ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa Thaburi 35, gariũrana na arĩa mehithĩte mũno maragariũrana nake. Gariũrana na arĩa moimĩrĩte mũno arĩa maragariũrana nake. Gariũrana na arĩa maramũthekia no ngoro-inĩ tiguo arĩa maragariũrana nake. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ngĩmũhitha harĩ we mũrĩithi mwega, ngĩmũhitha harĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru. Thĩ ĩno ĩiyũire nduma, mĩtangĩko na thĩna na kĩeha na maithori, no nĩ kũrĩ andũ arĩa matehokete Ngai. Tondũ ũyũ nĩ ehokete Ngai, mũtigithũkanie na mĩtandiũko
mutigithukanie na maruo mothe, mutigithukanie na mathina mothe. Jehova niwe ndehokera mutumia uyu, niwe ndehokera ndungata ino, moko-ini maku. Murithie Ngai umutungate na umumenyerere, ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa hinya waku. Ni thengio ni tondu wa kigongona kiria tuhete gia Theophilus Church. Niwe twihokeire ki moko-ini maku, torio turaga muoyo wi Ngai iguru ria maundu mothe. Twakwihokera kigongona gia Theophilus TV kana Theophilus Media Limited. Kigongona giki ki moko-ini maku, niwe twihokeire. Na ti kwiyugithia uria andu maneyugithia, ti kwiyarithia nigetha tuonekane ki moko-ini maku. Ona ithuĩ twi moko-ini maku Jehova, tutikaringa wira waku itheru, na tutikagweta ritwa riaku na itheru. Uria werire Musa na Isiraeli, ritwa riaku ni itheru na niriri hinya, na ritikanagwetwo ni mundu uri na itheru. Tutire na itheru wira-ini waku Jehova, ona tutari agiriru maitho-ini maku. Tutikurigweta na itheru Murungu mwene thayu, Murungu mwene hinya, ritwa riaku rirogocwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, matua maria nduite ni umoe, ni kwaga kugweta ritwa riaku na itheru, ni kwaga kugweta uthamaki waku na itheru. Ndikunyururia, ndikwagira kiene, tondu ni uthamaki wa uhotani. Ritwa riaku rirotugira, we Ngai kigongona kiama. Twi thiini wa kigongona giki mwathani, twarana hamwe na ithui. Twi thiini wa hema-ini ya gitungano, kiria kiumaga hema-ini ni uwi. Magongona mothe marutagirwo hema-ini ni umamukagira, riria kwiruo na riria kuri thina. Magongona mothe ni magutiithagia, ni umamukagira na magagukinyira na mutarariko mwega, tondu witagwo Ngai. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Thino mwathani ni tuingiritio thiini wa Mark ya 666. Oguo twira-ini ya kugiwo kunyarirwo ni tondu wa kiugo giaku, na tondu ni uritha Jehova aria mari aku ni ukumahotanira. Kiugo kiratwirire aria mari akura no mekura, na aria mari akurugama kiugo-ini giaku no mekurugama. Jesu muthamaki wa thamaki, ruirira ngoro iria ikwendete, ruirira meciria maria magwiciragia, ruirira athuri aya, ruirira atumia aya, ruirira anake na airitu na ciana nyinyi aria makwendete na manaroho. Atumia eri ni marikorwo makiumagara mathie guthia, umwe ni eguthie na uria ungi atigwo. Jehova, athuri eri ni megukorwo makiumagarania, umwe athie na ucio ungi atigwo. Wewe Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai, ni ndagutia muno, ni ndakwambararia muno, ni ndakugoca muno iguru riri, ni ndakugoca muno Ngai uyu we utacenjagia na utagarurukaga. Mothamaki manduma wa mainainirie tene, uguo wahotire Saitani tene, no kiuga wira ni warika, na riu Jesu ikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Ngai. Ni thengio ni tondu wa wira uria urutite, ni thengio ni tondu wa wira uria warutire, ni thengio ni tondu wa wira uria urathii na mbere na kuruta. Hau ikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire. Ni ndakwinyihiria muno muro wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndakwambararia muno muriithi wa riithi, ni ndagutugiria muno muthamaki wa thamaki. We gutari uthamaki ukuinainagia, we gutari hinya ukuinainagia, we gutari utongo ukuinainagia. Ni ndakwambararia muno Jesu witu, ni ndagutugiria muno we Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndagoca Ngai uyu utacenjagia, ndagoca Ngai uyu utagarurukaga, Ngai uyu uikarire giti gia thingu na gia utheru, Ngai uyu uthamakaga thi ino, Ngai uyu uthamakaga matura mothe maria matugiru, maria mairigire na maria matari matugiru, na maria matari mairigire. Thamakaga matura mothe ni tondu witagwo Ngai. Ni ndakunenehia muno, ni ndakugoca muno, ni ndakwenyihiria muno we Ngai wa iguru. We urwaga mbara na ugakira, ni urikitie mbara ciothe. Uhotani wi moko-ini maku. Werire Jehoshafatu, umagara uthie mbara, mbara ti yaku Jehoshafatu, nie no uhotani ndirikuhumba,
no hotani ndĩrĩneana igũrũ rĩaku, ngagũtĩĩa na ngagũkumia Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũhotanĩte. Ũthamaki wa nduma, ũthamaki wa Saitani nĩ ũkirĩtie, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa kĩrĩa ndĩrirĩirie, ti ngumo mũhuro wa riũa, ti indo cia thĩ. Nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩ ngatũrania na ngaikarania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Thengio mwene ũgitĩri, thengio mwene ũhoti, thengio mwene thayũ, thengio mwene hinya. Nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We Ngai wa igũrũ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩaku na ũikarĩte harĩa hagĩrĩire, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndũkagĩrĩria gĩtĩ kĩu nĩ tondũ wa kwanganga, ũkagĩrĩria gĩtĩ kĩu ũkĩrũthĩrĩria ũthingu na ũtheru, ũkĩrũthĩrĩria wĩtĩkio, nĩgetha ũhotanĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ waku, wĩra ũrĩa wambĩrĩirie nĩwe wambĩrĩirie, na nĩwe ũtwaranaga naguo, na nĩwe ũmenyagĩrĩra. Thĩ ĩno ndĩngĩoha kĩrĩa wohorete, thĩ ĩno ndĩngĩruma kĩrĩa ũrathimĩte, thĩ ĩno ndĩngĩhota kũnyita mĩgwate kĩrĩa gĩ gĩaku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twehitha harĩwe Mwathani, tũgĩgũthaitha ũtũhe ũgitĩri waku, tũgĩgũthaitha ũtũhe ũgitĩri waku, ona ũtũhe hinya waku. Reke tũtoranĩrio gũkũ mũhuro wa riũa, matu-inĩ ũgatũhe thũmbĩ, tũtũranĩtie na tũikaranĩtie nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Mwathani. Twĩiga harĩwe Ngai kĩgongona gĩtheru, ndaiga athuri aya moko-inĩ maku, ndaiga atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Aya magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, aya marĩ woro-inĩ, aya maratũthikĩrĩria marĩ o kũrĩa marĩ, ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa mekorokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo, na arĩa arwaru ndaria kũhona. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we wĩ gĩtanda-inĩ amũkĩra kũhona, we wĩ thibitarĩ wĩtĩkia kwĩ Ngai ũhonanagia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra, we wĩ macini-inĩ ũramũkĩra mĩhũmũ, ũramũkĩra rĩera, amũkĩra kũhona. Arĩa othe marĩ mathibitarĩ na arĩa othe marĩ mĩciĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, ndaria kũhona igũrũ rĩanyu. Hinya na ũtorania wa Ngai, reke ũtuange macegera ma mĩrimũ, reke ũtuange macegera ma mathĩna, reke ũtuange macegera ma mathirĩ. Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ngĩkwĩra ũririkanie arĩa othe marwarĩte, ngĩkwĩra ũririkanie arĩa othe marĩ na maruo, ngĩkwĩra ũririkanie arĩa othe marĩ mathibitarĩ, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na nĩ arwaru. Jehova, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Arĩa maranyamarĩka, Jehova manyamarũre, mekĩre hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mohora Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia, we Ngai wa igũrũ, ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno. We ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Ririkana ciana citũ, ririkana athuri na atumia, anake na airĩtu, othe ndamaiga moko-inĩ maku, marĩithie no matungate. Jehova, hitha andũ aku, menyerera kĩgongona gĩaku, rũĩrĩra arĩa ũkuĩrĩire na ũgaitĩra thakame. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũtamakirio nĩ Pilato, we ũtamakirio nĩ Herode, we ũtamakirio nĩ mũthamaki Nero, we ũtamakirio nĩ Kaisari. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha,
ritwa rĩaku rĩrogocwo, ritwa rĩaku rĩrwambarara. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia, na ndoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, we nĩwe Ngai mwene ũhoti, we nĩwe Ngai mwene thayũ, we ti itherũ nĩwe ũhonokagia andũ aku. Nĩwe wahonokeirie Paũlũ gĩkabũ-inĩ agĩtagarario nja ya itũũra. Nĩwe wahonokirie Daudi gĩkabũ-inĩ akĩharũkĩrio ndirica. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno, nĩ ndakũgatha mũno, ndũrĩ njĩra ũtageraga. Njĩra iria ciothe ũkũgera cia gũtũtirĩrĩra, cia gũtũhonokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ twetereire gũciona. Kĩrĩndĩ gĩkĩ reke kiuge kwĩ Ngai, reke kiuge kwĩ Ngai, reke kiuge kwĩ Ngai. Reke tũrute ũira tuge Ngai, na tũtũũre tuge nĩ ũhotanĩte, tugĩte nĩ ũhotanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno, ndakwĩnyihĩria mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana kũgurara kwa mũrũguo, ririkana mĩcumarĩ ĩrĩa ĩrahũrĩirwo, ririkana kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũrĩa kũragurarirwo mũthenya barigici. Jehova Jire, ririkana itimo rĩrĩa rĩrathecire mũrũguo mũtharaba igũrũ, mbaru iroima maĩ na thakame. Ririkana nĩ tondũ nĩ igongona rĩaku, ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire kĩrĩma-inĩ, nakĩo kiugo gĩaku gĩkoiga atĩ namo matata ma thakame makiuma thĩinĩ wake, atĩ nayo thakame nĩ njoya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Jehova Jire, we mũthamaki wa thamaki, ririkana wĩra wa mũrũguo. Nĩwe mwene kanitha, nĩwe mwene kanitha, nĩwe mwene kanitha. Ririkana gũthĩnĩka gwake, ririkana mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo nĩ tondũ ya mĩrimũ ĩrĩa ĩrwarĩtwo nĩ kanitha. Jehova mũthamaki wa thamaki, ririkana igongona rĩa mũrũguo. We Ngai Ithe ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, ririkana wĩra wa mũrũguo. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Ndeiga moko-inĩ maku, njũĩ we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe thayũ witũ, na nĩwe hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru, kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarekanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
anake na iretu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Akorwo nĩ athĩnirie
rimwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Nyita mamwana mikanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Munene akiuga ndiri wake, akana Jesu gatatu nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayũtarĩ thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani rogocwo muno. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndĩrenda kũnyita our mom ũgeni, Reverend Rachel, karibu sana. Thank you, Bishop. Na ũkĩgeithie kanitha wa Ngai nĩgetha ũkĩmere ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Amen. Nĩtũhoete. Thank you. Yes, na wĩ mũthaka. Thank you. Ngai. Ngai akũrathime. Amen. Thank you. Wow. Ndacokeria Ngai ngatho, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũkĩrĩ ega rũcinĩ rwa mũthĩ kanitha wa Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo, ambarare na atũgĩre. Ngoro yakwa ĩna thayũ na ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũndũ wa gũtherio na thakame ya Jesu Kristo, na gũthoma kiugo gĩkĩ gĩkangũra na ngatĩĩa Ngai na ngatua matua ma gwathĩkĩra uge wa Ngai. Ũndũ ũcio ndirĩ na nganja kuuga rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩngenetio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, tondũ nokĩo gĩkarũgama ndagĩka ya mũthia, na nokĩo nĩ gĩkatuĩra kĩrĩndĩ na nĩgatua cira. Ũndũ ũcio nĩngenetio nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa aranjĩra thĩinĩ wa kiugo gĩake njikarage ngenete, ndĩmwĩrĩte angaithĩrie gĩkeno kĩu kĩa ũhonokio kĩrĩa Daudi aramũthaithire aramwĩra hũndũrĩra gĩkeno kĩa ũhonokio. Ngoro yakwa ĩna thayũ na ĩkaigua kũgĩa na hinya nĩ ũndũ wa Kristo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa, na ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Hakwa no kũmũnyita ũgeni, karibuni sana thĩinĩ wa ũtungata wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai mũthikabu na tũnyuanĩre kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ ũndũ ũngĩ twetereire. Amen. Aca no kiugo kĩa Ngai, nakĩo kiugo gĩkĩ nĩguo maandĩko maranjĩra. Kiugo gĩkĩ kĩama nĩ ũtheri, kiugo gĩkĩ nĩ hinya, na kiugo gĩkĩ nĩ ũhoti thĩinĩ waku na thĩinĩ wakwa. Amen. Ũguo tũgatĩĩa Ngai. Amen. Na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai tondũ nĩ mwega. Karibuni sana na Ngai witũ amũhotanĩre na amwĩke wega, amũrũĩrĩre nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake na wĩhokeku wake, nĩ tondũ nĩ Ngai na egũtũũra arĩ Ngai. Amen. Katwambĩrĩria kũruruma. Nĩ mwanjigua hihi ndĩhana rappel na ndirĩ ndĩramĩakia. No ngwĩciria nĩ ĩranyita ĩno. Ndĩkũnyitaga ya Bishop. Thank you. Ũrĩa ngugaga Jesu nĩ mwathani nĩ ahonoketie na akanjĩka wega. Amen. Karibu sana askofu. Amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Na Ngai agũtoranĩrie maũndũ mothe marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Amen. Na Ngai akũririkanĩre wĩra wake ũrĩa akwĩhokeire. Ũguo Ngai akũrathime. Ndamũkĩra kĩrathimo. Ndũĩ hema ya gĩtũngano
yatũnganagwo nĩ andũ a Ngai magĩthiĩ kũruta magongona mao, magĩthiĩ gũthaitha Ngai wao, ona magĩthiĩ kũhoya Ngai. Na hema ya gĩtũngano yatũnganagwo nĩ andũ arĩa Ngai aharĩrĩirie. Ũguo andũ arĩa Ngai aharĩrĩirie hema-inĩ ya gĩtũngano mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Ngai ndakĩmarathime nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Yes. Nĩndakena na inyuĩ ngĩhoka mũrĩ wega na mwĩna thayũ wa Kristo nĩguo na Ngai nĩ mwĩkĩte wega. Amen. Ũndũ ũngĩ no gũtonya thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩguo gĩtũtongorie na kiugo kĩa Ngai nĩguo kĩrĩa roho wa Ngai agũteithĩtie nakĩo, nĩguo tondũ ti kĩrĩa kĩbange, tondũ ithuĩ tũtithiaga na program, tuthiaga na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na tũgathiĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda andũ ake maigue na andũ ake mathikĩrĩrie. Na ngakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete rĩa gũkorwo twĩ keheri-inĩ tũkĩmũhoya na tũkĩambararia rĩtwa rĩake. Gũtwarwo keheri-inĩ nĩ Ngai nĩ wega tondũ athiaga gũgũtura na athiaga gũgwĩkĩra hinya, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa makoretwo marĩ o wĩra-inĩ wa Ngai, mahoya-inĩ, motungata-inĩ matiganĩte, na arĩa matakoretwo marĩ arĩa ng'ũrũ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ andũ aingĩ nĩ matuĩkire arĩa ng'ũrũ wĩra-inĩ wa Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes. Wow, ndona ũguo rĩtie Nahumu, tũratonya thĩinĩ wa Nahumu chapter 1 na twambĩrĩrie harĩa thĩinĩ wa verse 1. Amen. Nahumu chapter 1. Nahumu ĩmwe. Nahumu na gĩthũngũ ĩtagwo Nahumu. Na gĩthweri Nahumu. Na gĩkũyũ Nahumu. Okay. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Uwe no mwisho na weratheka Nahumu. Nahumu. Nahumu aliponenda. Yeah. Ngai nĩ mwega. Amen. Mwathani arogocwo mũno. Reke tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Nahumu 1 kamũra-inĩ ka mbere. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhoro mũritũ ũkoniĩ Nineve. Ningĩ rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩa maũndũ marĩa maguũrĩirio Nahumu ũrĩa Mũelikosi. Jehova nĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ ũiru na mwĩrĩhĩria. Jehova nĩ erĩhagĩria na akagwatwo nĩ mang'ũrĩka. Jehova nĩ erĩhagĩria he thũ ciake na agatũũra ang'ũrĩkĩte nĩ amuku ake. Thũ ciake. Maandĩko maroiga Jehova Mũrungu. Jehova nĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ ũiru. Ũguo Ngai witũ nĩ arĩ ũiru. No Ngai witũ ndagĩaga ũiru na waganu. Ngai witũ ndagĩaga ũiru na arĩa marahoya mĩhianano. Ngai witũ agĩaga ũiru no thingu no theru wake. Ngai witũ agĩaga ũiru na andũ arĩa maramũrongoria. Ũguo ndagĩaga ũiru na mĩhianano ĩrĩa ĩtaragia. Ndagĩaga ũiru na mĩhianano ĩrĩa ĩtaiguaga. Ndagĩaga ũiru na mĩhianano ĩrĩa ĩtonaga. Agĩaga ũiru na rĩtwa rĩake. Agĩaga ũiru na kiugo gĩake. Agĩaga ũiru na andũ ake. Ũguo ũhoro ũyũ ũkĩguũrĩrio mũndũ ũyũ wa Ngai na aguũragĩrio ũhoro wa itũũra rĩa Nineve. Nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Jona acoke atũmwo kuo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Nahumu, maandĩko maratwĩra aroiga Jehova nĩ mwĩrĩhĩria. No Nineve yathiĩ kũgũtũkĩrwo nĩ Jona, yathiĩ kũhunjĩrio, yerira Ngai nĩ ericũkirwo. Ũguo ũngĩigua mũgambo wa Ngai wĩrire na ũteng'ere ũgarũrũke, umbũre na uge Jesũ nĩ Mwathani, Ngai ndangĩkũnina. No ũngĩng'athĩria o hau mĩhianano-inĩ, waganu-inĩ, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, Ngai nĩ egũkũnina. Na nĩkĩo kuona mũrũ wa ithe witũ Jona athiĩ gũkinyia riboti, rũgendo rwake rwarĩ rũritũ. Na rũgendo rwa Jona rĩ rwatwarire nginya ahũri biacara hathara. Tondũ indo iria makuĩte cia kwendia
kiugo kĩa Ngai kiuga nĩ ciaikirio iria-inĩ makigeria gwĩciria thĩna wĩha tondũ kwarĩ hĩndĩ njega ya gũkorwo merikabu ikiumagara kwĩ hĩndĩ yakoragwo ĩ njega kwĩ hĩndĩ ya themithũ kwĩ hĩndĩ ya rũhuho na kwĩ hĩndĩ ya maũndũ matiganĩte ũguo nĩ mamenyaga ihinda rĩrĩ tuimagara gũthiĩ biacara nĩ ihinda rĩega to ti ihinda rĩa rũhuho ti ihinda rĩa mbura nene ti ihinda rĩa mathĩna marĩa tũtũnganaga namo iria-inĩ ũguo ti hĩndĩ ya mbura makĩmenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũtwara indo nyingĩ mũno kũrĩa Tarisisi na Tarisisi warĩ bũrũri mũtongu mũno nĩkĩo mũhunjia ũyũ gwĩtwo Jona wendete ta ũrĩa ona ũmũthĩ ũyũ ona ithuĩ tũrehunjia twendaga kũrĩa gũtongu na kũrĩa kwĩna hinya kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ aratwĩra mũndũ ũyũ wa Ngai aratwĩra atĩ nĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ ũiru na mwĩrĩhĩria na ũiru ũyũ rĩ ũiru nĩ wa rĩrĩ ndangĩenda reke hũthĩre gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia kĩrĩa kĩerekagĩria ũraganĩre nĩ this type of jealousy nĩ ũiru ũyũ tondũ mũthĩ ũyũ rĩ ndiretwo ndĩ mũtumia wa gĩthiri no na harĩa njarĩ nĩ ndĩ na arũme so that jealousy yaku rĩ ĩgatũma atĩrĩrĩ ndingĩcia mũtumia na mũndũrũme ũngĩ kĩrĩa gĩkwerekera nĩkĩ nĩ gĩkuũ kana nĩ ngauga atĩrĩrĩ nĩ ngaigua gĩthiri harĩa na kaũndũ ngauga aca nĩ mũthuri wakwa ndikwenda gũcia mũthuri na mũndũ wĩiru ũcio rĩu nĩkĩo kĩratũma ũigue Jehova rero wĩiru nĩkĩ oyaga kĩndũ athondekire mũndũ akimũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni agĩcoka akĩrora akĩona mũndũ ũcio ndakinyanĩire kĩona ti mwega akiuga nĩ ngũmũmbĩra mũteithia agĩtigĩra mũndũ ũyũ ũngĩ nĩ akoma Adam rĩu akĩruta rũbaru agĩthondeka Eve amũthondeka rĩ akĩmũhe watho ũyũ tũkoragwo naguo amũheire watho tondũ Adam nĩwe wa mbere kũheo watho akĩrwo atĩrĩrĩ oro watho ũigua nyamũ iria ingĩ indo iria ingĩ mĩtĩ ĩno ĩngĩ yothe mũrĩage matunda mao na akĩheo wathani wa kũnemu nginya nyamũ na kũrĩaga nyamũ imwe no akĩrwo atĩrĩrĩ no ndũkanahutie mũtĩ ũyũ wĩ haha gatagatĩ so Ngai nĩ watho aigaga mũgũnda-inĩ wa Edeni na endaga mũndũ ũcio ndagathikĩre Ngai ingĩ nĩkĩo ariga nĩ Ngai wa wĩru tondũ Ngai ndetĩkĩtie no twathikĩre Ngai ingĩ eho no tũinamĩrĩre Ngai ingĩ na nĩkĩo igua hingo ciothe eraga Isiraeli gatagatau nĩ Ngai wĩru nĩkĩo eraga Isiraeli atĩrĩrĩ hingo ciothe ameraga atĩ mũtikanainamĩrĩre Ngai ingĩ mũtikanarongorie Ngai ingĩ mũtikanahoe Ngai ingĩ koguo rĩrĩa maandĩko maraiga nĩ Ngai wĩru aiga Adamu harĩa na Eve nĩ arakarire nĩ maũndũ maya nĩ atĩ mũndũ ndamwathĩkĩire akĩrĩa mũtĩ ũcio ũrĩa erĩtwo ndakarĩe wa kerĩ mũndũ ũyũ athĩkĩire Ngai ingĩ agĩtigana na Ngai Ngai akĩgĩa wĩru niho amweheririe mũgũnda-inĩ wa Edeni nginya nguo ĩrĩa ehumbĩte ĩgĩthira ĩkĩehera thĩinĩ wake koguo rĩrĩa Ngai aroiga nĩ Ngai wa wĩru agakuoya we agagũthondeka no kagĩrĩra ũcoke thutha wa we wagĩrĩra rĩ wenda gũthiĩ kũrongoria Ngai ingĩ Ngai cia mĩhianano Ngai ta iguaga nĩkĩo aroiga nĩ Ngai wa wĩru nĩkĩo gũtuĩte kĩrĩa gũtuĩte mũthenya ũmũthĩ atĩ oyaga nĩ ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mauti ũkamũmbararia nĩguo arĩ yanĩre na newe wĩ Ngai na ndũana mũndũ koguo Ngai akuoya gũthondeka nĩkĩo ũrona Samson Ngai amuoire papa cia Ngai kũrehe Samson nĩkĩo gĩatũmĩte ndeo ya nyina wa Samson ikorwo ithata amũrehire nĩgetha Samson atuĩke mũnaziri na arũagĩrĩre Isiraeli no Samson ndahingirie papa cia Ngai ndathire kũrũĩrĩra Isiraeli na njĩra ĩrĩa Ngai endaga koguo Ngai akĩrakara nĩkĩo ũrona hinya wake
ngai ndangĩetĩkĩrire ũtwarwo Gaza ndangĩetĩkĩrio gayano na kũu koguo hau nĩho ngai aroiga nĩ ngai wa wĩru na kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ gĩake mũndũ ũyũ mũthikagĩrĩria mũndũ ũyũ iguaga ngai mũndũ ũyũ wathĩkagĩra ngai ngai akuoete agagũthondeka agagũtua kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ kĩega nĩgetha ũmũtungatĩre na ũmũtũrĩre koguo nĩkĩarĩga nĩ ngai wa wĩru na nĩ ngai wĩrĩhagĩria mwĩrĩhĩria nĩkĩo wĩragwo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe achia Yesu atawale. Amen. Ngai nĩ mwega nĩ watarĩria wega mũno ũhoro wa ũiru ũcio waheana example njega na ũhoro wa mũthuri na mũtumia gũtirĩ mũndũ ũtaiguagĩra ũrĩa ũngĩ ũiru na gatagatĩ-inĩ ka ũiru ũyũ rĩ no watũtwara wega ũhoro wa ũrĩa Adamu na Eve magire gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ona ithuĩ mũthĩ tũngĩaga gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai tũinamĩrĩre Ngai ta ũrĩa yainamĩrĩirwo nĩ Eve. Ngai nĩ arĩ ũiru na ũndũ ũrĩkũ? Nĩ arĩ ũiru na ũndũ ũcio. Tũngĩaga kũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we na twage kũhoya Ngai wa igũrũ, Ngai no arĩ ũru na ũndũ ũrĩkũ? Na ũndũ ũcio. Ũguo nĩ watarĩria wega ũhoro wa ũiru. Nĩ harĩ kiugo kĩngĩ kĩ hau ndĩrenda twĩcirie ũhoro wakĩo, mwĩrĩhĩria. Kwĩrĩhĩria nĩ woiga atĩrĩrĩ erĩhagĩria mũndũ angiuma njĩra-inĩ ciake erĩhagĩria mũndũ angĩinamĩrĩra Ngai ĩngĩ na no erĩhagĩria kũrĩ andũ arĩa matekaga ũrĩa endaga gwĩkwo. Ũguo kiugo kwĩrĩhĩria nakĩo kĩrĩ ona hinya wakĩo na Ngai akĩrĩhĩria rĩ nĩ akoragwo ahete mũndũ ihinda, nĩ akoragwo ahete mũndũ time, nĩ akoragwo ahete mũndũ thikũ, mĩeri, mĩaka, Ngai o akũrũthĩrĩirie. Ũguo Ngai ndokaga kwĩrĩhĩria hĩndĩ ĩyo, no Ngai nĩ aroraga thugundo cia andũ ake na ngoro ciake ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana na Ngai nĩoĩ andũ arĩa marĩ ake na andũ arĩa matarĩ ake. Ũhoro wa kwĩrĩhĩria rĩ Ngai nĩ erĩhĩirie kũrĩa Sodom na Gomora nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wagĩire kuo na akĩgĩa na ũiru nĩ tondũ wa araika ake kwĩrwo moime na nja magwatwo nĩ arũme arĩa marĩ hiko-inĩ cia arũme kwa arũme, akĩgĩa na ũiru ũndũ ũcio ũndũ-inĩ ũcio na agĩa na ũiru rĩ akĩgĩa na ũndũ wa kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa Sodom na Gomora akĩrekereria mwaki na ũbiriti. Maandĩko moigaga atĩ ona Iburahĩmu aroka kuo rũcinĩ tene tondũ ambatire kĩrĩma igũrũ agĩkĩwĩrorera rĩ akiuga hĩ ũrĩa wothe nĩ baraganya mũtheri tondũ wa ngero ũrĩa gwekĩte atĩa. Ũguo Ngai ũyũ erĩhanagĩria akagera ngero. Ngai ndathaithaga andũ, Ngai athaithaga andũ maingĩre kiugo-inĩ gĩake maingĩre ũhonokio-inĩ wake, no ihinda rĩa kwĩrĩhĩria rĩakinya arutaga wĩra ũrĩa ũmwagĩrĩire, atũmaga mũraika ũrĩa wagĩrĩire mbara-inĩ ĩyo tondũ Ngai kwĩrĩhĩria gwake nĩ akoragwo ahete andũ mahinda ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ akũhete ihinda rĩa kwĩrira, Ngai nĩ akũhete ihinda rĩa kwĩmenya na ihinda rĩa gwĩtaũkwo na no tũranĩrĩra na no tũroiga Ngai witũ nĩ Ngai wĩ ũiru na nĩ erĩhagĩria. Jehova nĩ erĩhagĩria agwatwo nĩ mang'ũrĩka make na rĩrĩa agwatwo nĩ mang'ũrĩka make oka kwĩrĩhĩria gũtirĩ kĩndũ kĩoyagĩrĩrwo na agerera njĩra ya rũhuho okage Ngai, agerera njĩra ya mwaki okage Ngai, agerera njĩra ya maĩ okage Ngai na harĩ njĩra ĩngĩ ĩrĩa ahũraga andũ ake nayo mĩrimũ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ arwara, mũndũ ũcio mũrimũ ũrĩa arwara nĩ mũrimũ ũtaroneka kana ona woneka ũgakorwo ndũrathondekeka tondũ nĩ Jehova Ngai ũrerĩhĩria na Jehova Ngai akĩrĩhĩria andũ aingĩ matihiũhaga kũmenya na Ngai ndarekaga andũ mataũkwo nĩ Jehova Ngai ũrerĩhĩria. Andũ moigaga no thĩna ũramũkorire no mũrimũ ta ĩrĩa ĩngĩ na no mũtino ta ũrĩa ũngĩ tondũ Jehova Ngai akĩrĩhĩria erĩhagĩria na irĩhĩria rĩruo. Ta rĩu ngĩrora mũndũ wĩtwo Daudi King David Golaya kana Goliath ũrĩa andũ aingĩ mamwĩtaga atũraga nyariraga Isiraeli na nyũrũragia Ngai kwa ihinda mũthenya ũgĩkinya wa Ngai kwĩrĩhĩria kũrĩ thũ ciake
Niguo. Kĩhumbwo nĩ thoni, Afilisti mahumbirwo nĩ thoni tondũ we Golaya aroraga matimũ, akerora power ĩrĩa arĩ nayo, akerora ũrĩa atariĩ, akarora akarevisit rũgano, akona ndanahũra ng'ania, ngĩhũra ng'ania, na nĩkĩ aroraga Daudi akamwĩra rĩu weri nĩkĩ kĩu ũranjũkĩra nakĩo. So no gĩkorwo warĩ mũthenya ti Daudi warĩ na hinya, ona ti kĩgũtha kĩu kĩarĩ na hinya, gĩkorwo nĩ mũthenya wa Ngai wa kwĩrĩhĩria. Koguo rĩ andũ mamenye nĩ Ngai we wĩru, na nĩkĩo ũnogona mũndũ arathimwo nĩ Ngai. Arega indo icio Ngai akorwo partner, mũndũ ũcio nĩ kũharaharaga athiaga agĩthiraga tondũ angĩruta indo thamaki-inĩ wa Ngai acitware thamaki-inĩ wa Shaitani kana kũrĩagwo na aragũri. Nĩkĩo iguaga kĩrĩa ũhereirwo kĩgongona-inĩ kĩmaintainagwo nĩ kĩgongona, kĩrĩa ũhereirwo ũthingu-inĩ, ũtheru-inĩ na ũhoro-inĩ wa ma kĩmaintainagwo nĩ igongona icio ithatũ: ũthingu, ũtheru na ũhoro wa ma. So mamenye kana tumenye nĩ Jehova Ngai wa wĩru na nĩ Jehova Ngai mwĩrĩhĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ ũndũ ndaririkana Ngai ekũnjaragĩria ũtukũ wa mĩrimũ. Ngai anjarĩria ũhoro wa mĩrimũ ya growth. Growth rĩ nĩ kuga no hamere kĩndũ haha na nĩ kĩrĩ thĩna wakĩo, na Ngai anjĩra mũrimũ ũcio nĩ aũrekereirie na ũrekereirie kũrĩ andũ, na nĩ kũrĩ growth igũkorwo ikiuma matũ ikoneka nginya nĩ andũ. Tarĩu ngoita nĩ ĩkoragwo ĩhithĩte, no ngoita yoimĩra tondũ no growth ithiĩ kana nĩ yana thĩinĩ kana nĩ yana nja, ĩriumagĩra ũguo ĩkonwo nĩ andũ. Ũratigĩrĩire gĩthirĩ nĩ mwega, ũgakora gĩthirĩ ena growth cia maniũrũ no nĩ cioimĩra. Ngai anjĩra ararekereria mũrimũ wĩ thoni, na nĩ mũrimũ ũtegũthondekeka. Okorwo nĩ matũ moima growth thirikari nĩranyita, okorwo nĩ iniũrũ rĩrĩ rĩoima growth ĩgakinya haha, tondũ nyonirio mũndũ ũmwe tu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arwarĩte mũrimũ ũcio, na nĩ ekuonekaga mũno thĩ yothe. Gwatuĩka growth ona yakinya haha yahihinywo nĩ araigua ruo, yahihinywo haha nĩ araigua ruo na ndĩngĩka operation. Ndona rĩ ũndũ wĩ magigi mũno, na ndona twĩnyihĩrie Ngai mũno, tondũ Ngai akĩrekereria mahũra nĩ arekagĩrĩria na mĩrimũ. Ngai anjaririe na ũhoro wa growth, nderwo nĩ ngũreka mũrimũ ũyũ umĩre andũ, na nĩ ngũreka andũ mamenye maya nĩ mahũra makwa, tondũ rĩngĩ matitaũkagwo. Okorwo growth ĩyo imĩra gũtũ ĩriumagĩra ĩgacunjura ta mindira, okorwo imĩra maniũrũ ĩkumĩra ĩgacunjura, okorwo growth yagĩa njegeke ĩroimĩra ũndũ ĩtarahithĩka. Wanyita tondũ nĩnyonirio mũndũ ũcio athiũrũrũka bũrũri wothe na growth ĩyo, atĩ ũguo nĩguo Ngai arahũra andũ arĩa maramũkararia, ũguo nĩguo Ngai egwĩka, na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai ekũruta. Na nĩngeririe mũno gũthaithana, nderwo ihinda nĩ ithiru, ihinda nĩ ithiru. Mũndũ ũcio uma na growth ĩyo atĩ nĩ ahetwo ihinda, no ndaiguĩte mũgambo wa Ngai, nĩ kũnyũrũria aranyũrũria Ngai. Ũguo tũtikanyũrũrie Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, tũtikanyũrũrie Ngai tungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na tũtikagwete rĩtwa rĩa Ngai ona itherũ, tondũ tũtikwenda kũingĩra mahũra-inĩ ma Ngai. Na mahũra maya rĩ ũmenye nĩmo magĩire Misiri, rĩrĩa mũthamaki wa Misiri omĩte na Aisiraeli, akĩaga gũtaũkwo Aisiraeli nĩ kĩrathimo, akĩona tarĩ thĩna. No Mũisiraeli ti thĩna, Mũisiraeli akoragwo kĩrathimo harĩ Misiri, tondũ a Misiri matiarĩ arĩmi nyeni, tondũ moko mao matiarĩ marathime. No aya marĩ manyeni githĩ to makĩmagayagĩra, momba maturubarĩ githĩ to magĩteithagia bũrũri. Ũguo Mũmisiri ndataũkirwo Mũisiraeli arĩ kĩrathimo ona thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ ũcio. Ũguo korwo no mataũkwo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ, ũnene wa Ngai nĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ, na ũtugi wa Ngai nĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ, nĩ wega kũmenyerera kiugo kĩa Ngai.
na nĩ wega kũmenyerera mũgambo wa Ngai nĩ wega kũmenyerera kĩgongona kĩa Ngai tondũ hĩndĩ ya mahũra ona tũtithiĩ mũno ona tũtiĩkinya makinya ona tũtiĩkinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ hinya wa Ngai ũtonekanĩte ũtorania wa Ngai ũtonekanĩte na mahũra ma Ngai ariũ na ithe witũ nĩ maritũ Ngai agĩũka kwĩrĩhĩria na Ngai agĩũka kwĩrĩhĩria ndatigithagĩria na warumwo ũrumagĩrwo nginya mwana waku ũgakoraga warumithia mwana waku rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana tondũ nĩ Jehova ũrerĩhĩria kwĩ nyũmba inina gũikaninwo nĩ tondũ wa marakara ma Ngai kwĩ rũrĩrĩ rũthengagio na rũgathengio tondũ wa marakara ma Ngai ũguo ariũ na ithe witũ inyuĩ mũratũigua na inyuĩ mũratũthikĩrĩria nĩ ihinda rĩa andũ merire nĩ ihinda rĩa andũ mataũkwo nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ nĩ ihinda rĩa andũ mamenye ũrĩa Ngai arenda na wamenye ũrĩa Ngai arenda weherere marakara ma Ngai weherere ruo rwa Ngai rĩrĩa mũndũ e igũrũ mũno ndaiguaga kiugo kĩa Ngai ona ndonaga ta kĩngĩmũkambuca ona ndonaga ta kĩngĩmũikaria thĩ no rĩrĩa thĩna woka kĩrĩa gĩtũmaga tũhũrwo na mathĩna tondũ thĩna woka nĩ ũhotaga kũnyiha thĩna woka nĩ ũhotaga kũũrĩra thĩna ũcio maru-inĩ no korwo mũndũ no aigue rĩu ena hinya erirĩre Ngai nĩ ekweheria ruo rũrũ tondũ Ngai nĩ mwĩrĩhĩria na Ngai nĩ ekũrĩhĩria na Ngai atua kũruta wĩra wa kwĩrĩhĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgiria na ndonaga kĩrĩma kana nduma agĩũka kũhingia ciĩranĩro tondũ Ngai nĩ Ngai ũguo ũiru ũyũ wa Ngai nĩ wambatĩrĩte ũiru ũyũ wa Ngai wĩ igũrũ mũno na aroka kũrĩhĩria kiugo gĩake aroka kũrũĩrĩra kiugo gĩkĩ tondũ nĩ kĩagĩte andũ a kũrũgama mwanya-inĩ na makĩarĩrĩrie na makĩrũĩrĩre ũguo rĩ Ngai nĩ erĩhagĩria na erĩhagĩria agwatwo nĩ mang'ũrĩka manene ũguo marakara maya nĩ marakara ma kũpaĩra magũkirĩrĩria kwĩongerera magakinya handũ makaiyũra mbakũri iria mũgwanja cia marakara ma Ngai ikaiyũrĩrĩra ikambĩrĩria gũitĩkĩrĩra na Ngai enjeririe mũrimũ ũcio ũkũhũrwo andũ ta ithuĩ ũrĩa tũramenyekana mũndũ tawe aramenyekana waga gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai ĩtanjĩra rĩu wĩna ngũrũthi umĩte inyuĩ wĩracuha ta mindira iria cia Saũlũ wanyita rĩu Saũlũ nĩ ekĩraga mindira ciarĩ nene mũno ekĩra nginya kĩbini kĩa maniũrũ Saũlũ arĩ na maũndũ marĩkũ aikaraga ũguo Saũlũ aikaraga kĩumbabe Saũlũ ona nyonaga ta aikaraga acagĩte ũrĩa mbica ciake ikoragwo ihana rĩ nyona ciakwo kĩmũndũ gĩa gũcagũra ekĩraga mindira ndaihu na kĩcũhĩ ekĩra kĩmindira kĩnene mũno Saũlũ nginya cia matũ agacoka ona tiga nĩ nguo mekĩraga ngaũni rĩ korwo nĩ mũbuto Saũlũ nĩ arĩa mekagĩra mũthamaki ũtaramaka wa gũcaga rwa mindira ndiroĩ nĩwe wanjĩra rĩrĩa tũkĩonaga gĩkĩ gĩcoretwo mbica no although ingĩgĩthoma mũno nĩ menyaga ũrĩa humbaga Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo rĩ ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũkũrĩhagĩria na akagwatwo nĩ mang'ũrĩka manene ti Jehova nĩ erĩhagĩria he thũ ciake na agatũra ng'ũrĩkĩte nĩ amũkũ ake amũkũ rĩ nĩ mũndũ wĩhithĩte wamũkire harĩ we akĩhera nĩ amũkire no aretua nĩ wa Ngai no oire Ngai-inĩ tene na mũmũku ndakũrĩkanaga tena ningĩkorwo ndĩ mũmũku kiugo-inĩ kĩa Ngai ndarũgama haha mũmũku ahana rĩrĩ mũkebe wa kimbo ona wathira maguta rĩtwa rĩu rĩtiĩkaga atĩa rĩtithiraga maguta ma Elia nĩtwanina tũmendirie nĩ megũtũrĩha mathira mũtũngi rĩ rĩtwa rĩu no ngarĩrenga mũmũku ũguo nĩguo ahana ndarĩ kĩndũ thĩiniĩ nĩ mũkebe mũtheri
no iguru ritwa ni muhonoki no reciria ni muhonoki honokete member number 13 member number 23 kanitha-inĩ witũ na nĩ mũruti wa icunjĩ cia ikũmi no amũkire njeũ nĩkĩo ũraigua aretwo arauga amuku ake nĩguo George Kerry atwĩra nĩ hypocrite njũru mũno amuku nĩ mũndũ wamũkire ũhoro ũyũ wa ma kĩhera he Ngai no mathaga ma Ngai ndacokagia koguo nguo o ĩrĩa yo honokio ũramuona nayo igũrũ ya nĩ honokete hata na no thĩinĩ ena muku thĩinĩ nĩ mũmuku wa Ngai tani kũrĩ andũ marutaga ũira makoiga nĩ ahonoku no thĩinĩ nĩ aramenya tarĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ he hĩndĩ my father atwĩraga atĩ igoti nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ ndehĩta na Bible ĩno no ũndũ ũrĩa wothe ngwaria nĩ wama akarĩkia na hau thĩinĩ heni mũmuku arĩkagia na hau thĩinĩ nĩ wama heni na hau thĩinĩ ũkare to nĩ wĩũĩ nĩ ũretaũkwo nĩ kũrĩ andũ moĩ nĩ mathakire meciria na andũ a Ngai nĩ kũrĩ andũ moĩ nĩ amuku a wĩra wa Ngai no kĩrĩndĩ kĩũĩ gĩthirĩ mũhonoki kĩrĩndĩ kĩũĩ lecho mũhonoki no ndĩ mũmuku wa wĩra wa Ngai nĩtwanyitanĩra ũguo Jehova nĩ arĩ ruo na amuku ake arauga atũraga ngũrĩkĩte andũ acio na mĩriteruga nĩ aratũra nĩ pretenders mũndũ ũcio woimire wega-inĩ no igua na makĩrĩte oragania amba gũtura Jehova nĩ wa arĩ wĩiru atĩ Jehova nĩ mwĩrĩhĩrie na acoka atũra Jehova nĩ erĩhagĩria harĩ thũ ciake na agatũra ngũrĩkĩte nĩ amuku ake arĩa moyaga Biblia makinya kanitha nĩ Bwana asifiwe mwathani agocwo lakini wanamla kwa mdomo tu matendo yao yako mbali koguo weri wi mumuku wa Ngai aroiga atĩ atũraga ngũrĩkĩte nĩ acio mamũkire tene nĩkĩo ũraigua nĩ amuku mamwamũkire tene makĩmwehera no kĩrĩndĩ gĩtiũĩ atĩ we nĩ wamũkire Jehova kĩrĩndĩ gĩtiũĩ atĩ we nĩ woimire Ngai-inĩ kĩrĩndĩ kĩũĩ mũndũ mwega kĩrĩndĩ kĩũĩ mũndũ wendete Ngai no thĩinĩ waku kule ndani ni mbwa mwitu nĩ ũramenya we wĩ mũmuku wa Jehova na nĩ ũĩ gũthaka kandi ciaku wega ũrĩa andũ a Ngai mahenagia unajua we nĩ ũĩ harĩa ũigagĩrĩra kanitha ũkamenya ũrĩa kanitha ũigananagio no thĩinĩ nĩ ũramenya he kĩrĩa ũrenda thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio Ngai agĩtũra arakarĩte nĩwe nĩ ũgwati na gũkũ thĩ nĩguo ũthire kuona arwaru uthire fellowship uongozire ibada tondũ ũndũ wothe ũgĩkwo pretenders makoragwo me hau makoragwo marĩ front lines three pretender mũndũ ũretua nĩ mũndũ ũgwati arabu nĩ arĩ maitho matatũ pretender me maitho mana pretender maitho macio ti macicio ngũgũci ritho rĩrĩ na rĩa haha rĩrĩ na rĩa haha tondũ araina akĩendaga kuonwo akĩrora kana bishop wao nĩ arona akĩrora kana nĩ ũraigua ũrĩa aroiga tondũ nĩ pretender na pretender no akũhe ngacibũ ĩno nĩgetha etue ũmwende nĩgetha wĩtwo mũheani but you are not ndũrĩ mũheani you are not a giver you are pretender nĩ kũrĩ andũ maheanaga nĩ tondũ wa gwĩtua he hĩndĩ ĩmwe twathire nawe handũ ndĩraririkana nĩ hai gũkĩgĩa na kĩgoco andũ makĩgoca ngĩkwĩra ũngĩona makĩrũga ũguo harĩ andũ marahithania ĩndĩ kũ tware twaririkana no nĩ waririkana rona ngĩkwĩra ici nĩ pretender harĩ andũ marahitha tondũ pretender no ĩkĩ ũndũ mũnene mũno akĩtua tondũ nĩ mũmuku wa wĩra wa Ngai nĩ aramenye hau nĩ tondũ wa PR nĩ aramenye hau nĩgetha amenyekane nĩ aramenye hau akĩenda kuoya kĩrĩa arenda kuoya Ngai mũrakari
nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩkũ Uyu mumuku. ũyũ mũmuku wake. Angĩkorwo wĩ hau no tungatagira Ngai no hinga. It's a high time ucenjie. Garũrĩra. We nĩ nduthia na njĩra cia maitho ikenagia Ngai. Nĩ wehokaga na mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Nĩ ũcokaga na thutha kana na mbere. Ũkarũmĩrĩra Ngai ingĩ itoyo. Ngai arenda ũgarũrĩre. Ngai arenda ũcenjie. Ũtigũtuĩka mumuku wa Kristo. Ũtigũtũma marakara ma Ngai matũre magwĩte igũrũ rĩaku. Mũthenya nĩ wa ũmũthĩ ũcenjie. Ndũĩ mũthenya ũcio, hiyo siku ya kiyama hujui itafika lini. Hujui siku zako za kwenda pale kaburini ni lini. Kwa hivyo badilisha leo. Udushiro na nidigite kaundu digiti. Garurira. Ngai are umuthi uyu. Gutiri mundu ati wathondeka rugano rwa kembirira-ini. Turathondeka ngano citu turi muoyo. Hatiri vato ture mundu akorwo ni magukuthi na urwo ni maiguru. Tondu reka nusu nusu half. We haha nduri mukure na nduri mwaganu we hau uguo. Koguo wikaraga na kawaganu na kauhonokio. Ngai arenda tugarurire. Koguo ucenjie na ni ihinda riega ria kuria kuhonoka angikorwo we ni uraigua yani ngoretwo ngihenia Ngai kwa sababu huwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu. Ndungihenia Ngai. Ndungihenia Ngai. Acha. Na Daudi akiuga atiriri uhoro wa mundu ndirathi ndangĩtũrania nyũmba ĩmwe na mũndũ ndirathi rĩ nĩ ta huko rĩ ĩgeraga mũmera na rungu. Mbembe rũgamĩte haha no ndĩramenya ndirathi nĩ yũkire nako na gũkũ thĩ ĩkambĩrĩria kũrĩa mũri. Wonaga mbembe yambĩrĩria kũhorokera rĩu rĩngĩ ũkona mbembe nĩ yagwa. No ona ĩkĩambĩrĩria kũrĩo mbembe ĩyo rĩngĩ no ũkorwo ũmĩrorete. Rũciũ gĩũka ũkona mbembe no ndũgamu. Rũciũ gĩũka ũgakora ningĩ nĩ ikaikũrũka. Ũkĩmenya rĩ mũmera ũcio nĩ ũmire tondũ wa ndĩrathi. Nĩ kũrĩ andũ ndĩrathi wĩra-inĩ wa Ngai mararĩra Ngai na rungu no ti Ngai mũnene. So ũguo rĩ rekei tũrekererie Ngai maũndũ maitũ mothe na twĩhoke Ngai ariĩ na arĩ ithe witũ na twĩtĩkie Ngai na tũtigatuĩke mũmuku kana amuku wĩra-inĩ wa Ngai na tũtigetue wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũteithie. Amen. Thank you to verse 3 na wewe wanyitanira hamwe na ithuĩ. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Television na twĩ thĩinĩ wa tabarĩra itagwo hema-inĩ ya gĩtũngano. Amen. Haya thĩinĩ wa verse 3 Jehova ndahiũhaga kũrakara na hinya wake nĩ mũnene mũno no ndarĩ hingo angĩrekereria mũndũ mwaganu ethire oro ũguo. Mũgendere wa Jehova wĩ kĩhuhũkanio-inĩ kĩa rũhuho rwa ngoma ciaka. Ningĩ ageraga rũhuho-inĩ rũrĩa rũkũhurutana mũno. Matu nĩmo mbĩri ĩrĩa yũmbũragwo nĩ makinya make. Wow. Ati Ngai ndahiũhaga. Jehova ndahiũhaga. Ndahiũhaga kũrakara. Ndahiũhaga kũrakara. Jehova ndahiũhaga kũrakara. Na hinya wake nĩ mũnene mũno no ndarĩ hĩndĩ angĩrekereria mũndũ mwaganu ethiĩre oro ũguo. Ũguo mũmuku ndarĩ hĩndĩ ekũrekererio nĩ Jehova agakwĩrira na kũgarũrũka. Mũmuku ndarĩ hĩndĩ ekũrekererio nĩ Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tondũ hinya wa Jehova nĩ mũingĩ na Ngai ũyũ ndahiũhaga kũrakara. Kiugo kĩrĩa kiuga no nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi na nĩ eriraga eka maũndũ matagĩrĩire. Ũguo tiga kũreka Jehova eke maũndũ matagĩrĩire nĩ tondũ wa ũmuku waku. Tiga kũreka Ngai eke maũndũ ma gũkũnyararithia nĩ tondũ nĩ ũmanyararithĩtie. Marakara ma Ngai matihiũhaga. Ngai ndahiũhaga okaga ihinda rĩrĩa rĩkĩte atĩa
ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, na ndangĩrekereria mũndũ mwaganu ethiĩre oro ũguo atarĩ mũherithie. Ndangĩrekereria mũmuku ethiĩre oro ũguo atarĩ mũherithie. Ndangĩrekereria mũhoi wa mĩhianano ethiĩre oro ũguo atarĩ mũherithie. Tondũ hinya wa Ngai nĩ mũingĩ na marakara ma Ngai nĩ maingĩ, na ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Amen. Nĩkĩo rĩngĩ ndahiũhaga kũrakara, tondũ korwo hiũhaga kũrakara maũndũ marĩa njĩkaga ndĩrecho Ngai angĩanjũragire hau tene mũno na ũhoro wa kũthire, but nĩarĩ ũkirĩrĩria, nĩarĩ wetereri, na nĩkĩo arauga ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia, endaga mũndũ agarũrũke. No themo Ngai aragũkirĩrĩria, tiga kwagana, mũndũ athiĩ na mbere athũkĩte na gathio na mbere kwagana akoima wega-inĩ wa Ngai na akoima kiugo-inĩ kĩa Ngai, na mũndũ ũcio once arĩkia gũcenjia hagũkorwo haritũ mũno kũmũgarũra acoke wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Koguo nĩkĩo arauga ndahiũhaga kũrakara. Nĩkĩ? Tondũ nĩatũheaga ihinda rĩa kwĩrira. Ningĩ kwaya gũkorwo wĩ hau maũndũ marĩa ũrona ureka ni kama ya kumdhihaki Mwenyezi Mungu. Kutafika wakati utawatirikira lamentation irigate atetikira indi mutindikite kugwa ni mugwite. So ni ihinda rĩa gũcetia. Ngai ndarenda higa kiugo-inĩ gĩake. Ngai ndarenda andũ aya maragana, nĩkĩramera ndihiũhaga kũrakara, no marakara make nĩ makinyanagĩra na ageka ũndũ. Koguo nĩkĩo aroiga atĩ na hinya wake ni munene, ena hinya munene wa gukiria thĩ ĩno yothe. Umenye thĩ ĩno igũrũ nĩ maĩ, thĩ nĩ maĩ. Koguo na ena ũhoti aroiga atĩ thĩ ĩno akamĩthutha ũguo ĩiganĩre guoko-inĩ gwake. Niĩ imwe ndĩciragia atĩrĩrĩ, ũrĩa agathutha thĩ ĩiganĩre guoko-inĩ gwake rĩ, tũmũndũ tuothe tũgakorwo hau guoko-inĩ gwake, na ndaigaga moko, oigaga guoko. So hinya wake ni munene. Ona igũrũ rĩ, ũkĩrĩte hinya wa gũkũ thĩ. Igũrũ rĩ, rĩkorĩrwo hinya wake. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Tũrathomire kiugo thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Johana onirio hekalu nĩ igĩrĩ. Ici ingĩ wonaga tũkĩng'ang'ana nacio cia gũkũ thĩ hatirĩ wĩra. We niwe hekalu ya Ngai. We niwe hekalu rĩa Ngai atĩte. Ti makanitha marĩa tũhingũra kana marĩa tũhingaga. Hekalu ya Ngai niwe. Johana akiuga rũthĩrĩria onire hekalu ici iria atĩire na akĩinamĩrĩra. Akiona hekalu ĩmwe arĩ Jehova Jire, nĩyo angĩ akiona hekalu ĩngĩ arĩ Jesu Kristo. Ũguo nĩ hekalu cigana? Igĩrĩ. Hekalu igĩrĩ. Ũguo rĩ, hekalu-inĩ ici cierĩ nĩcio ikaiganĩra thĩ ĩno yothe, nĩcio ikaiganĩra igũrũ rĩothe. Na ithuĩ tũrerwo tũtuĩke hekalu ya Ngai, tũikare ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha tũkaiganĩra hekalu-inĩ ĩyo, tondũ ĩrĩ guoko-inĩ kwa mwene ũhoti, ĩrĩ guoko-inĩ kwa mwene hinya. Ũguo hekalu ya Ngai nĩwe, na nĩ ũkaga kũiganĩra hekalu-inĩ ya Ngai ithe, Ngai Mũriũ, nĩ tondũ wa ũmuku ũrĩa ũkoragwo naguo, nĩ tondũ wa ũhinga ũrĩa ũkoragwo naguo, nĩ tondũ wa macindano marĩa ũkoragwo namo wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanacindanĩre wĩra ũyũ na ndũkanakaranĩrie wĩra ũyũ, tondũ amuku nĩ mendaga gũkararania, nĩ mendaga kuonania kanitha witũ nĩguo mwega, ũrĩa ũngĩ nĩguo mwega, ũrĩa ũngĩ nĩguo mwega. Ngarari icio cieherere, ũmenye we nĩwe ũtarendwo ũthugundĩre Jehova ũndũ mũũru, na ũthugundĩre Jehova ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, ũtige gũtuĩka mũmuku, tondũ marakara ma Ngai me thĩinĩ nginya wa hekalu yake, tondũ itireka ũrĩa Ngai arenda. Hekalu ya Ngai ndĩreka ũrĩa mwene yo arenda. Nĩ tũgakĩiganĩra hekalu-inĩ ici igĩrĩ cionirwo nĩ Johana. Twaikara na ũmuku rĩ, na twaikara na ũũru rĩ, na twaikara na tũng'ũrĩkĩtie Ngai rĩ, nĩ tũkaiganĩra hekalu-inĩ ici igĩrĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai marũgame
na aria muteririte mwirire mehia thino irorete kugaruranio ni mweneo mwene hoti ari na hinya thiini wa thino riri ti ihinda ria gwitigira Dario riri ti ihinda ria gwitigira Nebukadnezaru riri ni ihinda ria kurugama na kiugo kia Ngai uria gitari no ria kihana na gutiga gutuika mumuku wa Jehova no tiga gutuika mundu ndirathi tondu Daudi oigire ndagitura nyumba imwe na mundu ndiraki ndirathi Ngai witũ arogocwo muno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ndarĩ hingo angĩrekereria mũndũ mwaganu ethire oro ũguo atarĩ mũherithie by the way ona angĩthiĩ agĩtĩaga ta mwĩtĩo ũcio wa twĩra wa mũndũ gwĩtwo Goliath Goliath onete nĩanyita Isiraeli mĩgwate onete nĩahatĩrĩria Isiraeli na watwĩra kiugo kĩa goro mũno ndeciria ũhoro wakĩo mwarĩ wa ithe witũ na Ngai akũrathime na revelation hiyo ati tihiga rĩoragire Goliath ona tikigutha kĩoragire Goliath nĩ hinya wa Ngai nĩ ũhoti wa Ngai ũguo rĩ ti kamondo karĩa Daudi akuĩte mahiga nako nĩ kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa na mene kiugo kĩu gikoragwo na mũndũ tondũ andũ aingĩ mendaga kiugo kĩmateithie rĩrĩa marĩ ruo-inĩ no ndũrĩ nakio koguo kiugo kĩrĩa kĩarĩ na Daudi nĩkĩo kĩarutire wĩra nĩguo kiugo atĩte kiugo oete na kenda tondũ ta rĩu ũmũthĩ kana koyaga ciugo cia nyina kana cia ithe koguo nĩ ithuĩ tũbatiĩ kuoya ciugo cia ithe witũ koguo kĩgũtha gĩkĩhiũria ũguo nĩ kiugo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Daudi kiugo atĩte na kenda na akahĩmbĩria nĩkĩo kĩamũhatũrire maitho-inĩ ma thũ ĩyo yake yetagwo Goliath na harĩ ũndũ ũngĩ ndona Goliath warĩ na hinya mũingĩ mũno na to hinya ũcio andũ meciragia wa kũrũa nginya kũraiha harĩ mũraihu ahutagia nyũmba teno na kwarama maandĩko moigaga kĩarĩ kĩmũndũ kĩaramu ũguo kĩarĩ kĩmũndũ nginya gĩtangĩagũithirio nĩ rori kana itinga no hinya ũcio wothe ũgĩthuthangwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũkĩhihinywo nĩ kiugo kĩa Ngai ũguo gĩkĩ nĩkĩo torania ti kanitha nĩ kiugo ti kĩbeti kĩrĩa tũkuĩte Biblia nakĩo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩkĩo gĩkũgũithia mũgogo ũyũ wa Goliath kĩarĩ kĩmũndũ kĩnene atĩ kĩarũgamaga ũguo gĩkoiga there is no God in Israel Daudi akĩigua mbũrũrũka akamenya kiugo Ngai nĩ kiugo na kiugo kĩu nĩ kĩenakĩo thĩinĩ wake amen na nĩwamenya erire Daudi atĩrĩrĩ atĩ ũmũthĩ nyama ciaku nĩ irĩrĩirwo nĩ ndari cia rĩera-inĩ nake Daudi akiuga return to the sender RTS ũguo nĩguo kũrĩikara igũrũ rĩaku andũ a Ngai mũtigetigĩre na mũtikae kũmaka na mũtikae kũguoyoha ũyũ Ngai mwene kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene kũmũkĩra na nĩ atĩte kiugo gĩake na nĩ oimaga kiugo gĩake thutha na nĩ oimaga matua ma andũ ake thutha tondũ nĩ Ngai ithe tiguo Isaia aroiga atĩ Ngai nĩ oimaga kiugo kĩa andũ ake thutha matua ma andũ ake akamoima thutha na agekĩra hinya ũndũ ũcio ũhoro ũcio wa mũrekio wake hinya so andũ nĩ metĩkie kiugo kĩa Ngai andũ nĩ meterere kiugo kĩa Ngai andũ nĩ maigue kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na kiugo kĩu wĩigĩre thĩinĩ ũmenye Daudi hĩndĩ ĩyo ang'ethanire na Goliath ndatenyerire na harĩa tondũ kiugo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ nĩ kĩaririe mwĩrire we ũranjũkĩra na matimũ na indo ciothe cia mbara no niĩ ngũgũkĩra na kĩ na kiugo koguo nĩ wakati wa we wĩigĩre kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku nĩ kũrĩ hingo ũrĩgeria gũteng'era kanitha ukore kanitha ciothe nĩ ihingĩrwo nĩ kũrĩ hingo ũrĩgeria gwetha Biblia ũmĩthome ũguo mĩage ni wakati wa kujiwekea neno ndani yako ndio kwa sababu unaona mũndũ gwĩtwo Samson nĩngeragia kũrora Samson ngagĩrĩria gwĩciria mũno wa Samson tondũ Samson ihoya rĩake ũngĩrĩrania na rĩa Daudi Daudi mũriũra ngũgũkĩra na kiugo kĩa Ngai Samson rĩrĩa thũ ciokire rĩrĩa igirwo nyũmba-inĩ ya mathekania ma Filisti niwe wathekagia Filisti maandĩko moigaga atĩ ahoire akiuga atĩa atĩ Ngai he hinya
nguanire koguo ndari na kiugo already ndari na kiugo thĩinĩ wake nguanire hamwe na thũ ciakwa yes tondũ nĩ angĩaririe kiugo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wake kĩarahoke nĩguo koguo Ngai nĩ atũteithie na atũririkane nigetha wĩigĩre kiugo thĩinĩ waku nĩguo rĩu nĩ ihinda rĩa kuoya wĩigĩre kiugo na kiugo kĩa ma gĩũthingu na gĩũtheru ũkĩhithĩre thĩinĩ waku nĩguo nakĩo nikio Ngai erigate atĩ hĩndĩ ya menyamaro ũkangaĩra na ndigwĩtĩkia kũrĩ mũmuku wa Kristo ũyũ wamenire kiugo kĩa Ngai nake rwatĩ ngahinga matũ makwa ndikũigue njoke hũgũre ũthiũ wakwa ndore na kũngĩ ndione mathaithana maku nake mũndũ ũrĩa mũthingu akaiga atĩ aroiga maitho make merekeire na kũrĩ mũndũ ũrĩa mũthingu ũcio nyitĩte kiugo gĩkĩ gĩa ũthingu na kũiga atĩ njĩra cia ũthingu nĩcio Ngai akenagio nĩcio koguo kanitha wa Ngai tũtiĩtiga kuga Ngai ndarenda waganu Ngai ndarenda mehia Ngai ndarenda ũhoro wa ũhinga kĩgongona-inĩ Ngai ndarenda no cemani no ihinga nĩ njũru ikwĩraga no ndĩrakũhoera kũnyitĩire mũno na mahoya na hĩndĩ ya kuona hau nĩ hĩndĩ maka tondũ ndagwĩciragia ndakũririkanaga koguo nginya tũmaheni ta tũu na nĩ ũĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkũhoerera no agatinda agĩkwĩra na mũndũ ũrĩa ũrũgamaga nawe rĩrĩa wĩ ruo-inĩ ndatindaga akĩgũtha gĩthũri reke Ngai eyonanie agũtũmagĩra ka message wĩhe hinya wĩyũmĩrĩrie nĩ tũrakũnyitĩrĩra no ũyũ ũngĩona ndakũririkanaga nginya ka message nĩ akuna nĩho ũthiaga ũgatũngana na mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ rĩngĩ mwatũngana na mũndũ na nĩ supermarket andũ aya magatuonia rũgano exactly ndakwendeciria ũhoro waku kahũra thimũ ndakorwo ndeciria ũhoro waku twatũngana ĩka Ngai ũrakĩenda ũngĩagũkũrana mĩario ya amuku na hinga no wĩkore thĩna-inĩ mũnene mũno wĩ mũndũ wa Ngai atĩ ndakwĩna ndamaka Ngai atĩ ngũkoretwo ndagũciria na meciria ndagũcuka na meciria nĩ kũrĩ andũ moigaga ũguo agakorwo nĩguo no nĩ kũrĩ andũ amaheni rĩu maũndũ macio mothe Ngai ũyũ twĩrwo nĩ Mũrungu ũrĩ hinya ndarenda amen na nikio kiugo kiratũra Jehova ndahi wa kũrakara na hinya wake nĩ mũnene okorwo nĩ ũrona ta hinya wa Ngai ũtarĩ mũnene we thoma kiugo nĩgetha ũmenye hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na agacoka koiga atĩrĩ no ndarĩ hingo angĩrekeria mũndũ mwaganu ethiĩre oro ũguo atarĩ mũherithia yes tarĩu kuma rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Shadrach na Meshach na Abednego rĩ hinya wa Ngai wonekanire kũ mwaki-inĩ wakĩtio nĩ thĩ yothe mwaki-inĩ wakĩtio nĩ mũthamaki wehokeirwo mabũrũri nĩ Ngai amatahe na amarindũre wetagwo Nebukadnezar nĩ ũhoro tũthomete mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ũguo rĩ mũthamaki akiuga mwaki ũcio wongererwo maita mũgwanja nĩkĩ gĩtũmaga ciugo ici tũciarie na itherũ nĩkĩ gĩtũmaga ciugo ici tũciarie ta poem tondũ rĩngĩ kiugo kĩa Ngai ndĩrarĩkirie kũmenya makĩaragia ũguo sarcastically no ti ũndũ wĩ thĩinĩ wa no makĩenda kĩ theory gĩoka practical andũ makeherera andũ aingĩ a Ngai matirenda practical marenda theory Shadrach na Meshach magĩikio mwaki-inĩ ũroikio mwaki-inĩ tarĩ andũ makauga ũyũ mũndũ no ngatirikire Jehova no ngatiganĩirie Ngai nĩ ũndũ ĩkĩte nĩ ihũra nĩ ihũra but nĩ marathoma harĩ nĩ marathoma ũhoro wa mĩrũthi nĩguo nĩ marathoma ũhoro wa Jeremia kuohererwo ndungu nĩguo na kũrario marima-inĩ ma maĩ no matirenda o magerere macio ona ũcio no ũhinga ũcio nĩ ũhinga tondũ kiugo kĩa Ngai ũrenda gĩkwo atĩa hinya wa Ngai ũkũmenyekana atĩa tatwĩrei ũnene wake ũkũmenyekana atĩa githĩ ti ithuĩ to nĩ ithuĩ tũrĩ muoyo nĩgetha ũhoro witũ ciana citũ nĩ igathomaga kĩrĩkanĩro na ikawĩkĩra hinya ikoiga ĩkwario na mahinda-inĩ ma baba witũ gwathire atĩa he hĩndĩ ndauririe andũ aya atĩrĩrĩ ũngĩirwo uheane rũgano rwa gĩthiri ũngĩheana atĩa ndiakĩmenyaga nĩ rũgũgĩkorwo rĩu no roho wa Ngai ndoenda hĩngĩcaga
kuri uria mandikire makiuga atiriri bishop gutari bodyguard Nadia moririe rwaku ni ndoririe rwako na maundu maingi maria mandikire uguo hari uria mundu arakuona na hari uria iguru rirakuona na ngira Ngai ni thengio tondu he hindi yakinyire Jesu akiuria arutwo andu na kuja moigaga nie ndiyo riboti iria maigereire metha-ini Jesu niko makamakire arutwo arute ama moigaga niwe munabii umwe waria makuire aria angi moigaga niwe Musa ona tweteire tu ni uria gwika ta Musa hihi aria angi moigaga niwe Elija Jesu akimera riu gitigana inacio ndaigua ng'ano ciana kuja nenyi inyuĩ mugaga ndiyo Simon Peter akiuga we niwe Kristo wa Ngai kumenya ũguo tu hinya wa kanitha ukierekerio moko-ini ma Peter na hau niho hagire njatũkano ya arutwo na Judasi na nikio kuona Judasi ona athie kanitha no wongererekire tondu Jesu ni akire kanitha gitina-ini giatumwo na nabii na akiwerekeria kuri Simon Peter tene hari we ngaka no kanitha ndwakirwo moko-ini ma Peter age kwambwo ni muthamaki Nero ndwakirwo moko-ini ma arutwo Jesu Kristo mage kurugwo na nyumba kanitha ndwaneanirwo moko-ini ma atumwo mage kurengwo na thoo waneanirwo nigetha manyaririke no ithuĩ atumwo a mahinda maya tutirenda kunyaririka turenda kuria na kunyua na kwihumba na guthondeka ndwara riu na nginya na rume ni mathiaga kire tugathondeka ndwara manita Ngai witu ni mwihokeku muno tondu twi mahinda-ini tutarataukwo ni kiugo kia Ngai uria kiri turataukwo turetikia Ngai ni Ngai wekira thuti ya goro turetikia Ngai ni Ngai wekira sapsuta watwarithia ngari nene no tutiretikia Ngai ni Ngai twahotanirwo ruo-ini na riria twi ruo-ini ni tubatie gutaukwo uria ndungata ici cia Ngai ciageraga tari mundu gwitwo ningenagio muno ni uhoro wa Danieli na nikuririkana hindi Ngai anjarĩirie akĩnjĩra nĩtũkũbatara kũhoera ũndũ ũcio Ngai anjarĩirie akĩnjĩra atĩ nĩngũgũcenjeria ibuku rĩa Danieli nĩririkana kaya rĩcenjagia eke ũndũ ũyũ practically na ngĩra kanitha Ngai oiganie gũcenjia ũhoro wa ibuku rĩa Danieli na ngĩkwĩra oiganie gũcenjia mũthomere wa ibuku rĩa Danieli haiya Ngai ũrokĩgocwo tondũ wĩ Ngai maũndũ marĩa Ngai ekaga nĩ ma rĩrĩa wĩ ruo-inĩ rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ ũhotani ũkonekana andũ makamenya Ngai nĩ Ngai makamenya Ngai nĩ Ngai thĩ yothe ikamenya Ngai nĩ Ngai athamaki makamenya Ngai nĩ Ngai itonga na andũ arĩa marĩ igweta makamenya Ngai ũyũ nĩ Ngai na wathugundĩra Jehova ũru menya ndwĩthiĩ haraihu ũtarĩ mũherithie tondũ Ngai nĩ Ngai ndaririkana ũndũ ũcio ndĩ atĩ Ngai nĩanjĩrire nĩwaririkana ngĩkwĩra atĩ nĩngũgũcenjeria ũhoro wa ibuku rĩa Danieli na Jeremia ndeciragia atĩrĩ ndĩrĩaragia tarĩ boitĩrĩ ĩtarĩ poemu nĩ hĩndĩ ndataũkwo ndĩ haha kĩgongona-inĩ Ngai nĩwanjĩrire nĩũgũcenjia ibuku rĩa Danieli na Jeremia Ngai arokĩgocwo mũno ũhoro ũcio nĩtũkũbatara kũũhoera mũno tondu Ngai nĩaragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu aragia rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo ahingũraga andũ mũtwe akamekĩra ũhoro akamahe cioneki akamahe iroto na mwaga kũrũmbũiya ũhoro ũcio mũkona na kĩboko kĩa Ngai ari na ithe witũ rekei tũtige gũtuĩka amuku a wĩra wa Ngai rekei tũtige gũtuĩka arĩa ng'ũrũ a wĩra wa Ngai rekei tweterere Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga menyai Ngai ũyũ ndahiũhaga kũrakara nĩ ithuĩ tũmũrakaragia nĩ mawaganu maitũ na Ngai ũtũrekere kũrĩa twaneka maũndũ ma gũkũngũrĩkia kũrĩa twaneka maũndũ ma gũkũnyũrũria Ngai ũtũrekere na ũtuohere
nigetha twarane hamwe na ithuĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku koguo kiugo gĩatwĩra atĩ na mũndũ mwaganu ndareka gwĩthire atĩ o ũguo tu koguo waganu waku no ngĩwĩko wĩhithĩte rungu ona wĩhithĩte ha igũrũ nĩrĩonaga na nĩrĩrekondaga maandĩko maraiga atĩ ritho rĩa Ngai atĩ rĩtenyeraga rĩkona tũgĩka wega na tũgĩka ũru. Amen. Koguo harĩa hothe ũrĩ garũra njĩra cia waganu uma njĩra-inĩ icio cia waganu ũke njĩra-inĩ ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩguo Tondũ Jehova auga atĩ mũndũ mwaganu ndangĩthiĩra atarĩ mũherithie. Jezebel atũrire itĩte thakame ya anabii mũthenya ũmwe nĩ wakinyire akĩheo ihinda rĩa kwĩrĩra nderirire nake akĩũragwo nĩ Ngai mũthenya ũcio agĩtĩkia nĩ kũrĩ Ngai kiugo kĩu kĩa Ngai kĩrĩ hinya. Na ndĩrĩ ũgenagia wa Jezebel rĩ agĩthiĩ kũragwo rĩ agĩthiĩ kũragwo nĩ arekereirio moko-inĩ ma Jahu nyũmba yake ya igũrũ rĩ kiugo kĩa Ngai kiuga nĩ aiguire mũtwarithĩria wa ngari ũrĩa iroka na akĩona akĩmenya nĩ mbarathi na akĩmenya mũtwarithĩria ũyũ wa ngari ũkoragwo wa Jehu ũguo mũtwarithĩria wa ngari wa andũ a Ngai nĩ ũrataũkwo nĩ ndaimono ona ciĩ nyũmba igũrũ ona ciĩ rungu rwa iria nĩ irataũkwo eciragia Jehu nĩ egũtegwo nĩ ũthaka wake athiria akĩoya gĩthongo agĩcoka nyũmba akĩaga cicio na dirisha kĩona nĩ Jehu gĩcoka kĩambĩria kwĩhaka na ici mũcitaga lipstick areciria marĩa maguta nĩ makũmakio nĩ lipstick onake Jezebel kaya arĩ mũtumia ũhana atĩa nĩ spirit immoral na nĩ arataũkwo mũtwarithĩrie wa ngari wa Jehu ũguo ndaimono ona irĩ kũrĩa irĩ rungu rwa iria ona irĩ kũrĩa nyũmba kwĩhakania arutire ngingo nja acũthĩrĩirie Jehu athekete na nĩkĩ gĩtũmaga rĩngĩ na rĩngĩ atumia arĩa mehakaga rangi mĩromo wa gũtega andũ no nginya makĩrie kanini haha ndiĩ kaĩ makĩragia nyonaga ta makĩragia kanini haha ndiĩ ta nĩ ũkoraga mũndũ akwenda kwĩgana na rangi ũkoraga nĩ akĩria haha rĩu ũkona nĩ hĩndĩ acong'iha biũ nĩ ũthaka makorwo magĩetha ũthaka na ndĩmeraga ti mũũru wĩ thĩinĩ wa Biblia kwĩhakania nĩ kwega no wĩhake indo iria njega ni kampeni yakwa ĩkoragwo ĩmwe tu ũkĩhakania kana nĩ foundation makeup ciothe ũrahũthĩra hũthĩra iria original na ũmenye original ĩ goro cigoro mũno lipstick ndũgathake na iromo nyonete mũndũ ũngĩ twarĩ nawe na mũtumia ũngĩ ũkoragwo ngara ukiona ũrĩa ngĩkwĩra ĩno nĩ lipstick ya mwĩkire ũguo akathũka iromo cikahĩa piũ koguo ũkĩhũthĩra kana ũkĩhũthĩra lipstick hũthĩra indo iria original ciacio koguo rĩ mũtumia ũyũ Jezebel ehakanirie akiuma akĩruta njothi nĩgetha Jehu akorwo attracted nĩ beauty ĩrĩa eigĩrĩire but ihinda rĩarĩ rĩthiru na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ atonyire na thĩinĩ rĩa rĩa njogu agĩtindĩkania na nĩ mũndũ gwĩtwo Jehu agĩthiĩ ambĩte gũtũngana na mũndũ wĩtagwo Ahab akĩmũria gwĩ thayũ akĩmũria wĩna ũhoro ũrĩkũ na thayũ ũthirire ũmaraya wa nyũkwa wothe na ũrabu wake nĩ ngũnina koguo arĩ na altars igĩrĩ immorality na ũhoro wĩgiĩ idol worship erirwo ũmaraya wa nyũkwa wothe na ũrabu wake nĩ ngũnina na Jehoaisha ngari ya itarĩ agĩikũrũka nĩ atũngirwo nĩ mũndũ wetagwo Joram na Ahab nĩ Joram mũtũngire akĩmũria gwĩ thayũ akĩmũria wĩna ũhoro ũrĩkũ na thayũ ũmaraya wa nyũkwa wothe nĩ ngũnina na ũrogi wake nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũnina ũguo ihinda rĩa nathira nĩ rĩathira ihinda rĩa nahĩtũka nĩ rĩahĩtũka arĩa mararũgama na manaroho rekei marũgame na manaroho rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na mũndũ tĩwĩtirania na mũndũ ũyũ na no ũtoĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtirania na kiugo kĩa Ngai rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtirania na mũgambo wa Ngai gwĩtirania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tondũ nĩ Ngai
ugithie kiamka, lolote unalolifanya kila jambo lifanye kwa makusudio yake Mwenyezi Mungu na kumpendeza tu Mwenyezi Mungu. Hari aturi no thaici twi haha tuti muthenya wa rucio ria gubangitwo tuti muthenya wa rucio ria kuri ki undu ria mwega wiyere kiugo Daudi arigire ati ndagire ni kuyoera kiugo iki giaku ndikihithire ni kwirithia mithiire-ini yakwa Kaigerot hindi iria kwanjigite atiriri hindi iria uria mwaganu ari mbere yakwa nie ne kwirithia ngwire tondu no ukore mundu mwaganu wi mbere yaku mumaraya Jezebel no wirithie njira-ini cia Kaigerot taidi amen. Gacoka ugati mugendere tu thiini wa Nahum chapter 1 na twabiria from verse 1 to verse 3 na ruturathoma habira mugendere wa Jehova wi kihuhukanio-ini kia ruhuho rwa ngoma ciaka ningi ageraga ruhuho-ini ruria rukuhurutana muno matu ni mbiri iria yumburagwo ni makinya make mbiri ni iria yathiururukaga uguo twame tara ni ruhuho ru ni kindu kirathiururuka ni kindu kirateng'era muno ni mbiri ya ruhuho na mugendere wa Jehova ni waigua wi kihuhukanio-ini kia ruhuho rwa ngoma ciaka na karuhuho kau ri andu moigaga ni ndegi muno no ni twakaniria ndandu tu Ngai ni atuteithĩtie mathomithitie kiugo kia Ngai riu ruhuho rutikoragwo rwi ndai muno mugendere wa Jehova ruhuho karia kahurutanaga twahenagio tene ati ugakunikio na karai ati yekumanyoka na inyo ndo ya mubino mutikie mundu niguo tweragwo tondu ithuĩ no tũigua kana ratagwo he mundu haha agikunikire afu ukaigua no ni mugendere wa riria tutoi tutiuragio no ni tumenyete koguo ri mugende karuhuho-ini kawe tweraga ati tukunike na hindi iyo tondu rathi gukunika ungikunika tena niguo gakorwo gathiite na gakuaga nginya andu na riu hindi iyo nawe ri umenyere no ukorirwo na kinyatha arafu tigo uguo kirai ungihota the gwikunika angikorwo kira kindu kihuragwo uguo na ni mwalimu wanyu wa science wa muhenagia aca ni ciana o uria ciana ciana tukifunika tu iyo inatoka nyoka andu aria matuhitithagia njira hindi iyo nini witu Ngai amarekere maundu macio ni makoragwo ku na tondu ndi kana ni mundu wageragia kwiyethera njira yake kana ni mundu wakoragwo nyararite Ngai na ona ni uhoro ucio nyoka ndanakiigua na riu we no wende nyoka gucia ni kindu matateng'era gukahumbira to gutiri mundu uri ndugu na nyoka ona ingi mambagia gwakwo maishindwe katika jini no ndia karia gokire gagikua ite cia makite kurusedi karuhuho kau gagicikua gakuire ite gatienda kuona mundu gakieheria hema gakieheria kini mugendere wa Ngai na muno makiria ni gokaga riria mundu wa Ngai arambiriria thabari ukona kanini ga thiururuka ona hari ungithiria ngiuhuruke ni ukonaga nyingi goka ukuoni ati Ngai ari ni mugendere wa Ngai ndirio hamwe naguo so ni karuhuho kau nikio twiragwo tutigathiwe kwaria na Grace Roman hata sisi tulijua hivyo agia ona moya gakarai Triza mushimi arugate ndoigirie atiri ndimenyagirire mithiire yakwa ndirigagiririe ndikehie na rurimi rwakwa niguo hakanua gakwa riria riothe mundu mwaganu ari haria ndi Thaburi 39:1 thank you God bless you Ngai witũ nĩ mwega koguo rekei tuteye Ngai na migendere yake no migendere yake ndungimimenya utari na kiugo kia Ngai thiini waku niguo mugendere wa Ngai ri na ni wamenya kile gitumaga andu mwana ta gutari Ngai tondu bakandagika ya mwisho Ngai okaga riria we wanoga Ngai okaga riria we wahuma riria uga ni ndakinya mwisho riu Ngai ngikĩore kwĩna kwagĩrĩire nĩguo Ngai ambagiria gũkũhingũra maitho kahora ukaheo thayũ ukaheo hinya wa mwĩrĩ ukahingũka maitho na ukona Ngai
no hotani wa Ngai ukonekana tarĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ ta Shadraka na Meshaki na Abednego rĩ marakĩona ici nĩ ngũ na icokanĩrĩirio nĩ tondũ witũ ti ũmũthĩ twĩtuĩka nyama gũkũ gwetha gũkũnunga nyama na kwaja maandĩko moiga mũthamaki ũcio na matharau amaikirie na maburana mao na iremba ciao madama rutĩte burana na nyona ta iria cia mauthi matungu ikibana kĩngĩ kahĩa rĩ mwaki-inĩ wa ngũ ciacokanĩrĩrio nĩ ciongererwo maita 7 nĩ gwekĩrwo maguta mwaki-inĩ wa kana na Ngai ndarĩ aroka ĩhĩ Ngai ndakinyĩte no akinyire tene no ndagĩka-inĩ ĩyo ũkĩona maitho ma mwĩrĩ no ndarĩ areka atĩa arakinya makĩoywo magĩikio mwaki wa kana makĩona rĩu nĩ ithuĩ nĩ twahĩ Ngai agĩũka marĩ o mwaki-inĩ ũcio ũguo Ngai okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire no menye ta mũndũ nĩ meharĩirie gũkua obviously ona nĩ mwaki-inĩ wĩhumbĩre kĩ no menye ta mũndũ nĩ no wĩharĩirie gũkua na akohe mũndũ wanyu akĩmwĩra bye mũtigwo na thayũ no ko wĩna ciana ũkĩgaĩra tata wanyu wa mũrĩmo tata ũndũragĩre ciana icio tata ũndũragĩre mwana ũcio na andũ angĩ mangĩkena ũgĩkua nĩ ũndũ wa mĩgũnda Ngai arotũteithia andũ marerirĩria kiugo kĩa Ngai matige kwĩrirĩria indo tondũ indo nĩ citing'eragia andũ makiuna rĩu biũ Shadraka witũ nĩ ikio kĩ Abednego witũ nĩ ikio kĩ na Ngai ndarĩ aroka no mwaki-inĩ ũcio ona tio marĩmenya Jesũ nĩ okire no menye hĩndĩ ĩyo Jesũ ndarĩ mũciare Nebukadinezaru arĩ na ũguũrio wa Ngai wĩ igũrũ mũno tondũ etire nyabara we Kimaru tokai munene wa thigari toka nĩ arĩa ndĩrona kũrĩa thĩinĩ rĩ kũrĩa andũ aigana akĩmera atĩrĩrĩ tũikirie andũ aigana 3 wewe mũiga tũikirie andũ 3 ĩwe wonirie andũ 3 wewe wonirie andũ 3 andũ a ũira matiagaga niona nĩ niĩ nyitire ũmwe nowe wanyita ũyũ ũngĩ twamaikia mwaki-inĩ ũguo tũikirie andũ aigana mũthamaki witũ ithuĩ tũrĩ aira na tũtingĩkũhenia mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene ũrotherema tene na tene mũthamaki witũ tũikirie andũ aigana 3 na niĩ harĩa ndĩrakĩrũthĩrĩria ngona andũ aigana akiuga atĩrĩrĩ aya gũkorwo nĩ Kristo wa Ngai na ndarĩ mũciari Anita ũguo arĩ na revelation ya igũrũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha ũguo Ngai okaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya Ngai okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya ũguo nĩ ũrũe mbara thĩ yone ta yahotana ndaimono cione ta ciahotana kĩrĩndĩ gĩothe kĩone nĩ wahatĩrĩrĩka na nĩ wahotwo no Ngai acoke tiga gwĩtigĩra ndĩ hamwe nawe andũ a Ngai rekei tũtaũkwo nĩ mũgendere wa Jehova tondũ twaga gũtaũkwo nĩ mũgendere wa Ngai nĩ tũgũteng'era nĩ tũkwĩneana moko-inĩ ma Afilisti tũgĩthiĩ kũmathaitha matũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ tũkwĩneana moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya wona twaga gũtaũkwo nĩ mũgendere wa Jehova ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ o wothe ataũkwo nĩ mũgendere wa Jehova nĩ ihinda rĩa mũndũ o wothe ataũkwo nĩ njĩra iria Ngai ageraga na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku yes amen na tũtikuona maũndũ mothe marĩ mega marĩ moru mothe mekĩkaga kwa wega koguo mothe nĩ mũgendere wa Jehova koguo Ngai atũteithie na atũririkane na atwĩke wega nĩ thaa cigana nĩ thaa 3 tũingĩre thĩinĩ wa verse 4 no twĩtĩkĩrie rĩ thaa 4 twambe twamũkĩre tu o rwĩmbo nĩ tũgũcoka tũcokererie na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku twambe tũmwĩte mũkunuria nĩ tũgũcoka tũcokererie
ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wandĩtwo marĩtwo maingĩ o mũndũ no guorio wake ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ Jehova ũrotũgĩra ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Jehova we mũkunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma moroguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũra ũkombo-inĩ ti-therũ we mũkunoria ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga
Nĩkĩo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kũrĩ andũ mangĩkuonera kũraihu moke magĩgũciragĩrĩra ũrĩ ũkũharagana na ndũĩ. Kwĩ mũndũ ũgũthũire na ngoro yake no akinya harĩ we, mam nĩ ũndathimaga, bishop nĩ ũndathimaga. Koguo Ngai arotũhe ũũgĩ. Ngai witũ tiwa kwĩji contradict. Ngai ũigo nĩũ na ngwĩraga kaingĩ ũmũthĩ ũngĩtũmwo kũrĩ we, niĩ ndigũtũmwo kũrĩ we kũrĩ ũhoro ũtahetwo nĩ Ngai. Niĩ njũkaga gũgũconfirmĩra ũndũ ũrĩa Ngai akwĩrĩte. Koguo Ngai witũ nda surprise, gwa Ngai gũtirĩ surprise. Rũciũ nĩ ũkahĩa mwana, ĩkoragwo ĩ confirmation. Tiga kwaganaga, ũngĩhota tiga gĩkwaganaga. Kenagia Ngai, tũro kenetie Ngai, no tũrĩ ũtwaranĩte na Ngai, tũro wĩkĩte ũrĩa Ngai endete. Ũrĩ ũkuonagĩra maũndũ maku nĩ Ngai, nĩ Ngai onaga na agatorania na akamenya. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ mahĩngĩcĩtwo tondũ nĩ wathiĩ kwĩ divine athiĩ agakuonere maũndũ, ũkiuma kũu ndũrĩ ũndũ ũkwĩmenya, ũkiuma kũu ũhĩngĩcanĩte, ũkorwo divine makũhũthĩre kĩmwĩrĩ, tũindo twaku tuothe matongũrie,
tiga ũguo nĩcio ciothe nĩ cikare moka marehe njatũkano yaku na ũthamaki wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma atĩ ũrĩa thũ yaku irathiĩ na mbere gũkũhinyĩrĩria ũrathiĩ na mbere kũrirũka nikio ngwĩraga ndũkae kũrigana rĩrĩa thũ ciakũhũra wambie gũconcentrate na thũ ciaku. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ twathoma na twaigua ũhoro wa mũgengere wa Jehova ũrĩa wĩ kĩhuhũkanio-inĩ kĩa rũhuho rwa ngoma ciaka na watwĩra atĩrĩrĩ tũmwĩragwo mwarũkanĩrie rũgũtuĩka nyoka no maheni maanda na rũtingimire kĩndũ kĩngĩ kĩega no sĩrĩa yarĩku no believe sĩrĩa ciarĩku hĩndĩ ĩyo. Okay, tũingĩre verse 4 rĩu. Verse 4. Angĩkũma iria no kũhũa rĩngĩhũa. No igua ena hinya rĩu ũrauga ũũ no kauga ũũ atĩ Ngai angĩkũma iria no kũhũa rĩngĩhũa. No kũhũa rĩngĩhũa. Angĩkũma iria na to ũguo tu nĩ tũĩ nĩ akũmire hĩndĩ ya Musa thĩinĩ wa Red Sea na rĩkĩmwathĩkĩra na to ũguo ona Misiri thĩinĩ nĩ tũriganagĩrwo kũraha kĩama kĩu nĩerekeire iria guothe gũkĩhana nginya kũrĩa mũthamaki athiaga gwĩthambĩra gũkĩhana maĩ thakame gũkĩhana thakame. Sorry, thank you. So to ũguo tu tũngĩigua atĩ angĩkũma atĩ ndarĩ akũma ihinda-inĩ ritũ nĩ akũmaga. So atĩ angĩkũma iria no kũhũa rĩngĩhũa na hũithie njũĩ ciothe. Nĩ tuonete to kũigua tu nginya bũrũri witũ wa Kenya ĩtagwo Chania rĩrĩa ĩragwĩte kahũa piũ. Angĩhũithie iria ũcio Ngai ũrĩa tũraria nake ũhoro wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ niwe tũrenda gũkwĩra ũguo nĩguo atariĩ ũnene wake ũtari ũguo rĩu gakorwo na nĩ gatu kanini tu. Angĩkorwo iria rarĩra rĩhũe na rĩkahũa na rĩgathira atĩ na o nginya kũu Bashani kũhohe na Karimeli ona kĩo kĩro gĩa kũu Lebanoni kĩhohe o kũhoha. Irio ci mũgũnda nĩ tuonete nginya bũrũri wa Kenya akĩra irio ciume na ikoma tũragũcihudire last year tũhandĩte mbembe irio mĩgũnda bũrũri-inĩ wa Kenya gũkaoma atĩ angĩra kĩro kĩhohe gĩkahoha tondũ nĩ Ngai. Rĩu rĩ Five ikaiga atĩrĩrĩ irĩma nĩ ithingithaga mbere yake agĩũka nacio ithũngũri igatweka nayo thĩ ĩkambarario na igũrũ oka ĩti-itherũ ũguo nĩguo thĩ ĩkagwo na andũ othe arĩa mamĩtũraga.
Amen. Atĩ irĩma ithingithaga. Na kĩrĩma gũthingitha rĩ nĩ hinya wa Ngai. Ndeciria ũhoro wa tarĩ kĩrĩma kĩa Mount Kenya kĩrĩa andũ makĩũĩ mũno gĩgĩtuĩka nĩ gĩathingitha. Andũ matingĩĩtĩkia na matingĩona ta kĩngĩthingitha. No mwene kĩrĩma na mwene thĩ nĩ Ngai, mwene igũrũ nĩ Ngai. Oiga irĩma nĩ ithingithaga. Ũguo Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkorwo gĩkĩnene mũno gĩkĩrĩte irĩma na maĩ na thĩ. Na ciothe era iria rĩrĩa inene rĩhũe nĩ rĩhũaga. Angĩra irĩma ithingithe nĩ ithingithaga. Angĩra thĩ ĩno yambĩrĩrie kũinaina oka nĩ yambagĩrĩria kũinaina. Ũguo Ngai ũyũ nĩ Ngai wĩna hinya na nĩ Ngai ũtũrĩte na hinya na nĩ Ngai ũgũtũra na hinya. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtũraga atoranĩtie, nĩ Ngai ũtoranagia na nĩ Ngai ũtũraga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũguo hinya wake nĩ mũnene na ndũngĩtarĩrĩka. Tũtingĩhota gũtarĩria hinya wa Ngai, no tugire nĩ mũnene. Na hinya wa Ngai nĩ mũingĩ. Na hinya wake ndũngĩthimĩka. Hinya wa Ngai ndũngĩtarĩka, ndũngĩtarĩrĩka wega. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũngĩciria mũnene harĩwe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Ngai mwĩkĩranĩri hinya Mwathani, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya, we wĩ Ngai. So ũguo nĩguo atariĩ. Noguo nĩguo Ngai witũ ahana. Na andũ a Ngai rĩ nĩ matige kwĩira, nĩ matige kwĩnyarara, nĩ matige kwĩmena. Akorwo nĩ a Ngai mũnene, Ngai cia Baali andũ acio nĩo metigagĩra. Ngai cia mĩhianano, arĩa mainagĩra ngai cia mĩhianano nĩo meguoya. Tondũ Ngai witũ atwĩraga guoya nĩ iheri, nĩ iherithia. Ũguo rekei tũikare mũgambo-inĩ wa Ngai na tweterere Ngai. Ũcio mwinye ũtũmaga irĩma cithingithe. Ũhoro ũcio nĩguo ndageria gwĩciria. Ũcio ũtũmaga ithũngũri igatuĩka. Koguo irĩma iria ci mbere citũ na cianyu niwe kũrĩa gũcie na no ikĩrĩma ndũngĩhota gũkĩenyenyia. Kĩrĩma nĩ andũ aya wonaga marĩ hinya, andũ aya marĩ ũhoti matangĩkinyĩrĩka. Icio nĩcio rĩuga icio irĩma nĩ niĩ ndĩcienyenyage tondũ nĩwe wenyenyirie ngoro ya Farao rĩrĩa oragire kĩhĩ gĩake kĩrigithathi gĩake, agĩgĩkomia harĩ Ngai yacera na ndĩkĩ ũndũ. Ngai akĩenyanyia ngoro ĩyo. Nĩguo nacio tũtũ tũthũngũri rĩ ũratũigua bishop rĩ, tũthũngũri nĩ andũ arĩa na Gĩkũyũ tũmetaga senena. Pronunciation yanyu senena, witũ nĩ shenena. Senena mũkinyĩro tũu nĩtuo tũthũngũri tũtwaragĩra irĩma ũhoro. Tũthũngũri tũtũ tũ investigator, tũ spies, tũthiaga spy nigetha tunene riboti njega. Tũu tũrerwo nĩ gũtwĩkio tũgatwĩkio, nĩ gũtwĩkio tũgatwĩkio, o ta ũrĩa twekagia Selerac tũkĩhe mwana ĩgatwĩkio. Ũguo nĩ nyona Pastor Monica agĩtwĩkia nĩgetha he Debbie. So ũguo nĩguo tũu tũcenena. Nĩguo tondũ mũndũ nĩ akorwo na tũcenena nĩ tũkoragwo tũingĩ, nĩguo tũkũrigicĩirie kila handũ. To nĩkĩo rĩguo Daudi oigire atĩrĩrĩ atĩ maikaraga o makano-inĩ makwa. Tũu nĩtuo tũthũngũri, nĩtuo tũrerwo tũu nĩ gũtwĩkio tũgatwĩkio, tũgũtwĩkio tuothe, na twatwĩkio nĩkĩ tũgwĩka kũmelt. Ũguo nĩ kĩndũ gĩtakoneka, nĩ kĩndũ gĩtakoneka kĩũre, nĩ kĩndũ kĩoro ũguo. Wĩhoke na weterere Ngai, tigana na tũcenena tũrĩa tũkinyagia ũhoro. Nĩ ndĩmonire, nĩ nyuma kuo, nĩ tuonanire nao, hayayaya. Tũu nĩ tũthũngũri, nĩtuo tũtwaragĩra irĩma ũhoro. Nĩkĩo tũramũrie Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Tũthũngũri tũu nĩtuo ndaragia ũhoro wa tũu twarĩ tũcenena twatwaragĩra irĩma ũhoro. Kĩrĩma nakĩo nĩkĩo kĩgoromoka.
tuothe tutigakumakie twirwo ni tugutwikio no igo Jokirabu na Jane Wangari na George Kiri twirwo ni tugutwikio ni guthira tuguthira. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na agacoka akaiga atiriri ona yothe ikambarario na iguru oka thi yambarario na iguru ikambarario na iguru oka thiu ni anyitwo no kindu kirambarario ni kindu kirathuthurio kindu kirarorwo uria kiri niguo oka ithe matiri makore tukinyangite gutikamenyeka tondu gukwambararia gakwambararia matiri macio ma mundu na muthingu nimo ambararagia kogwa kamoya na iguru ni akinya oe matiri macio na iguru kumenyekane ni akinya na nioka kogwa hare hothe uri wihoke Ngai eterera Ngai ndirakuna hira mgathondu eterera Ngai na ndukagie kanja usiwe na tashushu ama doubt usimdoubt Mwenyezi Mungu nako igatiriri etitheru ogwo niguo thi ikagwo ona andu aria mamitura ona andu othe aria mamitura ogwo nginya andu athi ni mainainaga kwarekererio hinya na riri wa Ngai thi na andu ayo ni mamenyaga na no kurimenyeka Ngai ni uka ni kumenyeka Ngai ni akinya. Hallelujah. Amen. Ngai uyu ni agiuke niwe twihokeire wira wake niwe twihokeire kigongona giake Ngai uyu ni oke niwe twihokeire utungata wake nigetha thingithie irima na ithunguri andu aguthira mathire andu agutura mature andu agutungata Ngai matungate Ngai na andu akurugama wega kigo-ini kia Ngai marugame. Yes. Akoiga 6 no ungikihota gwitiria mathuguta make ona kana etirie marakara mawi wake mang'urika make maitikaga mahana ta mwaki ukurirembuka muno nacio ndwaro cia mahiga igaturagwo ndwaro cia mahiga ni kihiga gitaroneka muico nginya muico ona mwenji wa mahiga ni arigagwo gukirutia ko ndwaro icio cia mahiga ri ciaturangagwo ni Ngai igaturangwo through heni na ngo. Wow. Ngai witorogoco. Amen. Ni Ngai munene. Ndwaro cia mahiga igaturangwo niwe uguo hari rona ta hatari njira Ngai agatuma njira hari rona ta utangitwikania Ngai akareka utwikanie tondu ndwaro cia mahiga maya momite makeyumia ndwaro icio Ngai ni aguciaturanga agikorwo wihiga umite wira-ini wa Ngai Ngai ni agugaturanga agikorwo wi gathunguri komite wira-ini wa Ngai we wira waku ni gutwiria na guthuthuria na gutwara riboti cio ratwara Ngai ni aguthikithia na ndwaro icio cia mahiga Ngai ni aguciatura ni aguciaturanga tondu ni Ngai na Ngai witu ni mwihokeku na ti mundu gwaturanga ni Ngai uguciaturanga ni Ngai ugwaturanga ndwaro icio cia ihiga ndwaro icio cia mahiga ni Ngai uguciaturanga ariu na rigo itu mutikae gwitigira tondu ndwaro cia mahiga ni Ngai uguciaturanga na Ngai ndaramaka na Ngai ndaretigira ithui tukoragwo na guoya na Ngai hinya wake ucio thingithagia irima kirima kindu kinyitu na kina meri agagithingithia Ngai uyu thingithagia iria akarikuma rigakumika ucio niwe Ngai Ngai utamukagira mahaki Ngai utamukagira magongona ma mburi na ma ng'ombe tondu ria murio ni ria iganire Ngai utaramukira ndegwa iria noru tiarutirwo igongona thinjiru ria horohio ria rutirwo mutharaba iguru muthenya barigisi na mwene rio akiuga uhoro ni warika ithunguri icio ciari kuo ni ciainainire na ikiona hinya wa Ngai gukigia nduma muthenya barigisi tuothe tunua tukiumbura tukiuga titheru oima muru wa Ngai uguo thutha wa irima guthingitha thutha wa maria gukumwo na kuhwa aria mari igweta kuinainio
aria mari ngumo kuinainio tuthunguri tutu tucene na tutu twa gukinyia riboti na gukinyia horo na kwandika riboti na mandika riboti njagai matihitithagia ihinda ria gukomwo ni Ngai ni ikinyu. Wow. Ihinda ria gwaturangwo ni Ngai ni ikinyu. No rio gwithara nerire atengere kigongona ile kia Ngai anyitire ha cia kigongona Ngai ni gukuhonokia. No ihinda ndaruthiriria ni tondu wa roho wa mwitio uria wi thiini wa thi ni ithiru. Ihinda ria roho guthaithana ni ithiru. Ihinda ria roho gucaira ngoro ici ari na rithe bitu menyerera ritigakone ni ithiru mwena-ini waku. Mwena-ini waku menyerera ndukae gukorwo we uri haha ihiga-ini riri rigwaturangwo ni Jehova. Menyerera ndugakorwo wi haha kirima-ini giki kironeka ta kina hinya na kina uhoti mingi gikuaga miti ya mithemba yothe kirima gigakua nyamu cia mithemba yothe iria iriagwo na iria itariagwo iria iri rumena na iria itari rumena na andu kirima gikuaga indo icio ciothe na mwenekio aroiga ni egugithingithia kirima giki urona ta wina hinya ukuite miti ya mithemba yothe ugakua nyamu cia mithemba yothe ugakua tiri wa muthemba wothe mahiga ma muthemba wothe kirima giakagwo uguo kirima giakagwo ni miti giakagwo ni mahiga gikombwo ni tiri wa mithemba yothe kirima-ini no igire mwana uyu ukore tiri ni mutune ukore mwana uyu gitiri ni wacenjia kirima-ini no uthii ukore kwiheho kwihindi kuri urugari tondu gikua indo cia mithemba yothe we ukuitwo ni kirima giki ukona wina hinya muno tondu wi kirima iguru ni geguthingithio ni mwene uhoti. Tiga kwenyitirira kirima-ini winyitirire kiugo-ini kia Ngai kiria gutari hindi gigucenjia kana kigaruruke tondu Ngai ni Ngai no ni Ngai wi uiru uguo niguo kiugo gitwirire ni Ngai wi uiru na ndahiuhaga kurakara ari na rithe gitu. Tiga gwitirania na kanitha waku ni uri hingwo toria wa Bishop Githiri uhingitwo ni uri hingwo toria wa Reverend Lecho uhingitwo no kiugo kia Ngai tikiohe. Uguo niguo Paulo erire Timotheo akimwira mwana wakwa wakiroho tathikiriria ngwire nie muohe no kiugo kia uri uri iguru tikiohe. Wow. Kiugo kia Ngai tikiohe. Wow. Nie hingiirwo no kiugo kia Ngai tikihingire. Nie nyititwo migwate no kiugo kia Ngai tikinyite migwate. Uguo ndu matige komaka. Ngai uyu ni Ngai na gioka kuruta wira ari na ari ithe witu tondu muri atengeri akuigua tha itari iria ndukambararia moko na iguru uge Ngai mohere ke Ngai arute wira wake moko maku ni matiga gutura mambararite kunyitirira andu aria aganu moko maku reke mambararite makinyitirira wira wa Ngai kanua gaku ni gathaithanirire wira wa Ngai no ririre ngoro yaku na meciria maku tondu ni gwitwo wititwo no gathuro no kamuru na wamuritwo he na gitumi tari mundu wothe wi woro-ini mundu ratuthikiriria haha na gitumi kia Ngai haha na gitumi gia ithe witu muru wa Ngai uria wi iguru muno uguo tigai kumaka mumenye Ngai ari wira-ini hinya wa Ngai ni muingi na ni ukumenyekana thina yothe ni gutaukika na kumenyeke uyu ni hinya wa Ngai uyu niguo mugendere wa Jehova uri uronekana kihuhukanini kia ruhuho rwa ngoma ciaka ucio niguo mugendere wa Jehova uyu niguo mugendere wa Ngai witu ndeguka na thayu no kana thayu ni wega o kana bara ni wega o kana njira ya mugendere wake ruhuho-ini ruru rwa mugendere kihuhukanini giki kia ngoma ciaka ucio no Ngai ni Ngai neguture Ngai. Amen. Ngai witu ni mwihokeku. Amen. Kamara-ini ka mugwanja. Jehova ni mwega na niwe kihingo kirumu muthenya wa minyaririko ningi atianaga na aria maikaraga mamwihokete. Amen. Wow. Thank you Ngai. Ngai uyu ni mwega ona riria tunyaririkite Ngai uyu ni mwega ona riria turagererio mwaki-ini Ngai uyu ni mwega ona riria kanitha uragererio ruo-ini Ngai uyu ni mwega ona riria makanitha marathirwo ugo-ini na uraguri-ini Ngai uyu ni mwega
Uguo muthenya wa menyaririko ya makanitha, Ngai uyu ni mwega. Ngai uyu ni mutugi. Muthenya wa makanitha kunyitwo migwate, Ngai uyu ni mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni mwega. Ngai uyu ni aritha. Ngai uyu ni arihoti. Nunyenda kumenya ni githimi kiriko githimagwo uria muhunjia abatie ni guikara. Lifestyle ya muhunjia abatie gukorwo irevo iriko. Ibatie gukorwo irevo ya musara wa ngirigiri. Levo ya muhunjia abatie gukorwo iriko. Ibatie gukorwo irevo ya musara wa igana muthenya. No waikia gathimo kana fia Ngai. Ona ni maraikara maisha maiguru muno kana maisha mathi. Abatie guikara maisha mariko. Tatuirei aria mandikanaga na scale, na aria mandikanaga na grade, na aria mandikanaga na ithomo. Muhunjia ri arangirindwo grade-ini riku. Abatie guikara lifestyle riku. Ya mathara na nyumba ya nyeki. Nigetha gutwike ni murikiru. Ngai uyu ni Ngai urerutira wira muthenya barigisi. Na rathimaga wira wa moko maitu. Angikorwo ndambararia moko maya makwa ndi wira-ini wa Ngai ngikurathima warathimika, ni ukuririkana na ukena igongona ria ngatho. Ngai arokurathima. Ni wira wa moko makwa ndacokerio horo ni thi. Twanyitanira. Ngai uyu ni Ngai utari na githimi iguru ria andu ake. Ngai uyu ni Ngai utari na githimi wira-ini wake. We urauthima ni ukuninwo ni Ngai. Ni ukuharaganio ni Ngai. No kuharaganio nyumba yaku iroreire, no kumitiga matawa-ini. Waga kwirira na waga kumenyerera uge wa Ngai, na waga kumenyerera kirira kia Ngai, ihinda ni ikinyu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ketuthome kamulaini kanana tondu ni toigua tiriri muthenya wa menyaririko ri Ngai atianaga na aria maikaraga mamwihokete. Uguo muthenya wa uria turanyaririka twatia Ngai ekunyalirika-ini kuu. Muthenya wa guthinika twatia Ngai thiini wa guthinika-ini kuu tondu ni Ngai. Vasite kaigano riri, Nineve agakunina biu takunitheirio kiguo kia mai makwagarare na ciotho ciake njokere. No riri Nineve agakunina biu takunitheirio kiguo kia mai makwagarare mariku mo makwagarare na ciotho ciake acitengerie na ihenya acikinyie ondumaini. Tanyitithania kamulaini ga kenda. Ni maundu mariku murathugundira Jehova? Ni kuninana akaninana biu na ndagacoka gutuma kugie minyamaro ringi ria keri. Amen. 10 ona mangihana meigua mithungano na mario muno ni njohi tamarinditwo thiini wayo ri no makaninukio biu o ta uria itiranyumu iheaga. Wow. Igetira kiumu ri riria wanarima tondu wanarima ri ria riu ringiungwo ri ria riu riungwo ricokaniririo handu ricinwo ri rihea rigatwika muhu. Kihinga gikiumu ri kina miti miumu na mahuti momu ri kingigwatio mwaki ri kihea gigatwika muhu. Koguo kindu kiu gitikaririkaneka o ta uria itiranyumu iheaga. Uguo niguo andu acio magakorwo magithira. Na ona angikorwo manyuaga njohi magaikara ta marinditwo niyo thiini wayo, Ngai ndekuigua thina guka kuharagania. Amen. Nanyita. Ngai ndekuigua thina guka kunina. Ati o ta uria Nineve agakunina, nona Nineve ni kwehitirwo ni tondu wa waganu. Takunitheirio kiguo kia mai makwagarare ati na ciotho ciake acitengerie na ihenya acikinyie ondumaini. Thuitengerio ni Ngai ikinya muico wa maundu itire handu ingiurira. Noguo niguo Ngai egwika. Thu cia wira wa Ngai ni igutengerio ni Ngai na ikumiririo ndumaini na itiona gwa guthie mbere kana thutha. Mandiko moigite thiini wa ibuku ria Amosi
ndeta mundu akiingira kanyumba kendu manene enyitirira ruthingo-ini uguo akarumwo ni ndwira ndo ndarona ndwira iyo hari iri uguo niguo mwisho wa andu aria marua na kiugo kia Ngai ugukinya niguo mwisho wa andu aria marua na kiugo kia Ngai mekwerekera nduma-ini iyo ati ni watengera na wecirie ni watengera na ni wahuma no haria wakinya waimirira nduma-ini nene nake mundu wa Ngai akoimirira wega-ini muingi thiini wa Roma 8 uguo Ngai egutumiriria wega-ini muingi na ciothe cia wira wa Ngai aciumiririe nduma-ini tondu Ngai ni Ngai na igukorwo ci humu uguo makiuga ni menyitire ruthingo roho wa ndwira ukamakora ukamaruma akihugura nyitire mwana uyu ungi roho wa ndwira ukamuruma tondu guo kiugo kia Ngai gikiugaga thiini wa ibuku ria Amosi Ngai witu ni Ngai na Ngai ndari hindi egucenjia ona kana agaruruke Ngai ndari hindi egukiriria giti giake gia tha na ndari hindi egukiriria giti giake gia utheru na ndari hindi egukiriria giti giake gia uthingu no ni ugutengerio ni Ngai na kirindi ni gikumenya ni Ngai ukugithurite na ngiaria mugambo ngiuga bururi ni womirwo ni uthio wa Ngai bururi ni womirwo ni uthio wa Ngai no thio wa Ngai wanomira bururi ari na ari ithe witu andu ni kunyitana manyitanaga moko magathaitha Ngai no ithue handu ha kunyitana moko tuthaithe Ngai ni kwigutha githuri ungigutha githuri Ngai ni guthenga thengaga na ndona kindu kiuru ta onawe ungiumirwo ni uthio wa Ngai ndiri ndona kindu gwati ona ningi umirwo ni uthio wa Ngai onawe ungiumirwo ni uthio wa Ngai maundu marituhaga muno ndukanareke ukinyere bweyo ya kumirwo ni uthio wa Ngai ona wina gia kuria na gia kunyua umagirwo ni uthio wa Ngai ngime gatuika mai umagirwo ni uthio wa Ngai nyama igatuika kindu hatari umagirwo ni uthio wa Ngai mboga igatuika oguo itingiteithia mwiri tondu ni omeirwo ni uthio wa Ngai na andu matiraheana uhoro uria utari andu ni maheane uhoro uria utari moige uthio wa Ngai ni utumire no uthio wa Ngai wanatumira riri wa Ngai ukuonekana kuri aria maramumathia na manaroho tondu ni hindi ya ng'aragu oya Amosi ati andu magaturagio ni uthingu na utheru wao na kwihoka Ngai Ngai witu ni mwihokeku amen maandiko makoiga atiriri ati ona mangitena ati ona mangihana mĩigua mĩthũngano na marĩo mũno nĩ njohi ta marindĩtwo thĩinĩ wayo rĩ no makaninũkio biũ o ta ũrĩa itiranyũmũ ihĩaga tondũ mangĩkorwo manyuĩte njohi ĩtariĩ atĩa makaninwo biũ o ta ũrĩa itiranyũmũ ciĩkaga atĩa ihĩaga njohi nĩ raha ona mũngĩgakorwo mwĩ raha-inĩ cianyu ona mũkorwo mũnyuĩte ndibei mũkarindwo nĩyo na mũkarĩĩo nĩyo gũtiramakania o ta ũrĩa gĩtira kĩũmũ kĩhĩaga ũguo noguo gũthira ona ũngĩkorwo wĩ mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ njohi rĩ ĩtaũragwo na ũrĩu na maũndũ maingĩ no ta mĩtaũre na waganu ta mĩtaũre na mwisho wa gĩkeno tondu mundu wakena ri githĩ to kũrĩa na kũnyua wakena ri githĩ to kũrĩo ona wakorwo wĩ gĩkeno-inĩ kĩu ũrona ta ũiganĩire thĩinĩ wakĩo ihinda rĩa kũhĩa ũkũhĩa ta gĩtira kĩũmũ ũthire na Ngai atigwo arĩ o Ngai na Ngai atigwo arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru yes Ngai eroge turirikana na ririkane kanitha wake amen ati verse 10 he mundu wa umwe wanyu umagarite na agathundugundira Jehova ũhoro mũru nake nĩ mũheani kĩrĩra kĩa waganu mundu umagarite we nĩ mumagarite inyuĩ mũgathugundĩra Jehova ũru matũre kanasha tatwĩre kanasa nĩ kũrĩ andũ matũmĩtwo moimagare magatuĩrie kĩrĩra kĩa Jehova magathugundĩra Jehova ũru hau twĩna ũira waho nĩ kũrĩ andũ matũmagwo nĩgetha mandĩke riboti na makinyie ũhoro magathugundĩra Jehova ũru we nĩ umagarĩte ũgathugundĩra Jehova ũru he mũndũ ũmwe wanyu umagarĩte na agathugundĩra Jehova ũhoro mũru
nake nĩ mũheani kĩrĩra kĩa waganu. Kĩrĩra kĩa Ngai nĩ kĩgarũrĩtwo gĩgatuĩka kĩrĩra kĩa waganu. Triza mũcumegwa aca. Aya matiumagarĩte magathugundĩra Jehova ũru. Ngai aromũririkana. Ina mũrathime na mwĩke. Na Ngai amwĩke wega na mũtikoimagare. Thĩinĩ wanyu hatikagĩe mũndũ ũkumagara thiĩ agathugundĩre Jehova ũru. Thĩinĩ wanyu hatikagĩe mũndũ ũkumagara thiĩ akarĩrĩre wĩra wa Ngai. Thĩinĩ wanyu hatikoime mũndũ ũkumagara athiĩ akandĩke riboti cia gĩthire na Recho na kanitha wa Theophilus. Nĩ thĩna wa kwandĩka. Ithuĩ tũrongoragia Ngai ũrĩa we. Ngai ũtarĩ hĩndĩ arĩcenjia na Ngai ũtarĩ hĩndĩ arĩgarũrũka. Na niĩ ndikumagara ona niĩ ngathugundĩre Jehova ũru. Ona we ndũkoimagare ũgathugundĩre Jehova ũru. Ngai ndaremetwo nĩ ũndũ. Ngai ndaremetwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ ariũ na ithe witũ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ũrĩa Ngai aharĩrĩirie gwĩka nĩ egwĩka. Na kĩrĩa Ngai arathimĩte ona mũngĩnyitana moko mũkĩrume mũtingĩhota. Sado watuthomirie ũhoro wa Balamu na Balaki. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Balamu etĩtwo nĩ Balaki wa Ziforu athiĩ amũrumĩre Isiraeli, nake Ngai akĩrekia mũraika athiĩ akamũgirie kũhĩtũka. Ndigiri nĩ aririe ta mũndũ yona mũraika rũngiĩ mbere yayo ĩgĩkoma nekĩrega gũthiĩ. Hĩndĩ ĩyo ndigiri akĩũria Balamu, githĩ ti niĩ ndigiri ĩrĩa yaku ũtũire ũthiaga nayo hingo ciothe, ũrĩ wona ngwĩkĩte ũguo rĩngĩ? Ndigiri ĩkĩaria tondũ Mũisiraeli nderumĩka. Mũisiraeli ekwarĩrĩrio nginya nĩ ndigiri. Nyamũ cia gĩthaka ikĩarĩrĩria Isiraeli, ndigũgũkua ngũtware ũthiĩ ũkarume Isiraeli. Ndigũgũkua niĩ ngũtware ngũkinyie nduĩke niĩ mahũngũ ma ndigiri nĩmo makinyirie mũnabii wa Ngai. Ndigiri ĩkarega na andũ nĩ maretĩkĩra gũtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai na kumagara mathiĩ magathugundĩre Jehova ũru. Ndigiri ĩkĩrega yo nyamũ ya gĩthaka. Na rĩrĩa twainĩirwo rwĩmbo nĩ mũndũ ũmwe wa kũrĩa Gĩthũngũri wetagwo Ismaili, ainire atĩrĩrĩ, ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ, Ngai tũteithie kũmenya. Nyamũ nĩ ĩrakũrana, nyamũ ĩgakũrana atĩ ndibatiĩ gũkua mũnabii wa Ngai athiĩ akarume Isiraeli, na ĩkarũgama ĩkoria mũndũ wa Ngai, tondũ niĩ nĩ niĩ wathiĩte kũhunjia na niĩ kanitha mũnarĩ, tondũ niĩ nĩ niĩ ndagũtwarĩte itũũra rĩnarĩ, tondũ niĩ nĩ niĩ ndakumagarĩtie bũrũri mũnarĩ. Nĩ ũrĩ wona ndegete gũthiĩ rĩngĩ, no ũmũthĩ ũkuĩte ũrũrũ wa kũũraga Isiraeli, ndigũkĩra haha. Ngai akĩrega, ndigiri ĩkĩrega, no we nĩ ũretĩkĩra kumagara gũthiĩ gũthugundĩra Jehova ũru. We nĩ ũretĩkĩra kumagara gũkua indo ciaku ũgathugundĩre Jehova ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyamũ ĩrakĩrega na we wĩ mũndũ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, no nĩ tondũ wa kwenda kwĩyendithĩrĩria, kwenda kwĩnyitithania na irĩma ici nene na ithũngũri ici nene, ndũngĩhota kuga ca. Ngai arogũteithia. Andũ no maremwo nĩ kũnjarĩrĩria na no maremerwo nĩ kwarĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai, no ndigiri ĩno yarĩ na Balamu nĩ kwarĩrĩria wĩra wa Ngai, tondũ andũ nĩ twaremwo. Andũ twakĩremwo. Ndigiri ĩno yakuĩte mũnabii nĩ yaririe ĩkiuga niĩ ndigũgũtwara ũthiĩ ũkarume kĩrĩa Ngai arathimĩte. Ndigiri ĩkĩremwo, ĩkĩrega na ĩkĩaria. Nĩtwanyitanĩra. Ũguo angĩkorwo nĩ umagarĩte ũgathugundĩre Jehova ũru, menya ũkĩrĩtwo nĩ ndigiri, tondũ ndigiri ĩyo nĩ yaregire gũthugundĩra Jehova mũnene wa ita ũru. Ndigiri ĩyo nĩ yakararirie mũnabii wa Ngai ĩkiuga ca ndigũthiĩ kũrumithia Isiraeli. Ndũkoigaga ndahaicĩte ndigiri ĩrĩa kana ndakuĩtwo nĩ ndigiri ĩrĩa rĩrĩa ndathiĩte gũkĩrĩra Isiraeli. Ngai akĩreka ndigiri ĩtaũkwo na ĩmenye, tondũ nĩ Ngai. No andũ mena meciria na andũ mena mwĩrĩ na thakame matirataũkwo, no kumagara maroimagara mathiĩ magathugundĩre Jehova ũru.
Ngai arotuteithia Ngai arotuiguirira tha amen akorwo ndumagarite nigetha thugundire Jehova uru Ngai aroguteithia akorwo ni umagarite thugundire Jehova uru ni ukiritwo ni bunda ni ukiritwo ni ndigiri tondu ndigiri yo ni yaregi katigo kio Ngai kiuga Ngai toro tuteithia amen. Yes, Thank you. Twithini wa Nahumu imwe twambire mwari wa mbere na turi twi verse 12 ndugathie tutarikiriirie twerekeire kuruta igongona ritu nake Jehova ekuga ona matuika mena hinya muiganu na makaingiha muno ri matirigo matagatemengwo magwithio thi nyariri nake ucio mwaganu taruga tathomera bishop nake Jehova ekuga uthikiririe wega twithini wa Nahumu imwe riu tukamuraini ga 12 na mandiko ma Ngai maroiga atiriri kiugo giki kia Ngai uyu tuteithagia nake Jehova ekuga ona matuika mena hinya muiganu na makaingiha muno ri matiri hingo matagatemengwo magwithio thi mwathani rogo amen magwithio thi nake ucio mwaganu afuirie kufuiria ni kuiriria ni guthie kufuiria fuiritie ona haria ngunyaririte ri ndigacoka gukunyarira ringi ona ri kiugo kia Ngai gathi na mbere gikoiga atiriri thiini wa raini 13 na riu negunanga muti wa ngingo uria agwikirire uguthengiere na nduange minyororo iria wohetwo nayo Ngai witu ni Ngai ihinda ria minyamariko yothe tondu ni riguthira ihinda ria ruo ruothe tondu ni riguthenga ihinda ria gukirirwo tondu Ngai ni ekurithengia Ngai ni ekureka aya maguthugundeire uru na ria mathugundeire Jehova uru matemengwo mathire na mathie mafuirie nawe wohorwo mite yaku ya ngingo amen angikorwo ratungataga naguo utige gutungata naguo ya hindi ingi angikorwo rambararagia thamaki wa Ngai utige kwambararia naguo ya hindi ingi angikorwo ranagira kuga Jesu ni mwathani muthenya ona utukuri wambiririe kuga Jesu ni mwathani angikorwo rahunjagia mathaa meri ungirira nuthu itha kana nuthu ya ihinda kana mathaa matatu ukiugaga Jesu ni mwathani tondu ni wohorwo mite ya ngingo mite ya ngingo ndirohorwo kuma oihumo-ini citu ni rohora no kuma nginya igongona-ini citu tuhote kuhunjia Ngai uria we tondu tukoragwo twikiritwo macoki na tukoragwo twikiritwo mite ya ngingo no ihinda ni ikinyu Ngai atuange mite ino ya ngingo yo tungata Ngai atuange mite ino yohete kigongona Ngai atuange mite ino yohete macoki maria mohete wira wa Ngai uhote kwanirira na hote kwanirira no rongi ahote kuga Jesu ni mwathani mite ya ngingo irotwikanga yo tungata thiini wa ritwa ria Jesu mite ria kigongona kia nohwo nayo yo tugi no tungata wa Ngai irotwikanga nake uria thugundeire Jehova uru arothia thiete afuiritie thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru uyu ni Ngai utaranoga na ni Ngai utaracenjia na ni Ngai wetereire kuigua ria mugambo wake tukuwaria na tukuwanirira no tondu Ngai ni tugukuhunjia mite ino ya ngingo tuohore mite ino ya ngingo kigongona kiohetwo nayo kiohore thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru thina yothe menye to Kenya twimenye thina yothe menye kigongona kia Ngai ni gituangeirwo mite ya ngingo kigongona kia Ngai ni kiohoretwo macoki kigongona kia Ngai ni kiohoretwo macegera roho wa guoya urothenga thiini wanyu roho wa kwiyumiriria urogia thiini wanyu hinya no torania wa Ngai murogia naguo andu a Ngai na mugie na umiriru kiugo-ini kia Ngai kiria gutari hindi gia gucenjia kana kigaruruke athamaki makuaga magathikwo ciana ciao ikuaga na igathikwo ona ithuĩ tukuaga na tugathikwo no kiugo gĩkĩ gĩtiĩthikĩka kiugo gĩkĩ gĩtiĩcenjia kiugo gĩkĩ gĩtiĩgarũrũka ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩranĩrĩra mũthenya barigici kiugo kia Ngai tondu gĩtioheka na gĩtikio thito gĩikĩke gĩtiĩtĩkĩra gũikara korokoro-inĩ thĩinĩ nĩkĩarie na nĩkiugĩtwo ũrĩa wothe thugundeire Jehova ũru nĩkũbuĩria thiĩ na Ngai ndũgaikare ũndũ-inĩ ũyũ nĩgetha andũ aya mekĩre ũira wĩ Ngai Ngai ndũgaikare ũndũ-inĩ ũyũ tondu wĩ Ngai ingĩra wabici-inĩ
kuri othugundagirwo uru ugaruranie maundu mothe ni tondu wi Ngai na aria maguthugundeire uru moime wabici icio mathie na mafuerie thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Kwe Ngai utaracenjia, kwe Ngai utaragaruruka, na kwe Ngai uikareire gite gia tha. We othugundeire Jehova uru gite giaku ni githengie, wabici yaku ni thengie, wira waku ni muthiru, ni kufueria riu urafueria tondu Ngai egite-ini giake gia uthamaki. No uyu niwe Ngai uria mogwikira uira ati Ngai ni Ngai. Uyu niwe Ngai uria kirindi giothe gigutumura kanua kiuge uyu ni hinya wa Ngai, no uyu ni utorania wa Ngai, na goko ni guoko kwa Ngai. Ni kuri meguthikwo mathire, kuri megwethwo mage, no kiugo kia Ngai no gikuonekana tondu Ngai uyu ni mutheru na Ngai uyu ni muiguatha. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari hinya. Ati na riu ni ngunanga muti wa ngingo uria gwikirire uguthengere mumiti no twikiritwo ya ngingo tungata-ini mawatho maya marekirwo motungata. Ngai unanga miti ino nigetha wiyariririe, Ngai unanga miti ino na aria marekira miti ino ngingo-ini cia andu aku. Ngai uromoinanga moko, Ngai uroharagania muonere wa maundu tondu Ngai wi Ngai. Wegocithie ni tondu ni uri hinya. Unanga miti ino ya ngingo nigetha utorania waku wonekane, unanga miti ino ya ngingo nigetha hinya waku wonekane. Riri ti ihinda ria gutheka, riri ti ihinda ria kuria na kunywa, ni ihinda ria kwambararia unene wa Ngai, ni ihinda ria kwambararia utugi wa Ngai, ni ihinda ria guthengerera giti-ini kia Ngai, koinamirira na kuga Ngai uyu ni Ngai. Ngai oinange miti yothe ya ngingo na aria mamithondekete. We watumire njibe ciicũhio ni mundu ugwitwo Hamani, o njibe icio icũhĩtie na moko make, no cio ciamũrutire mũhuro wa riũa, na mundu utari kiene, mundu utari igweta agithiũrũrũkio bũrũri mũgima, agithiũrũrũkio thĩ ng'ima, ati ũyũ nĩguo mũndũ ũrĩa wendetwo nĩ mũthamaki atĩithagio. Ithuĩ tũkũhaica gĩtĩ-inĩ kĩa ũhonokio, ũũ nĩguo ũhonokio wa Ngai ũhunjagio, ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtheremagio, ũũ nĩguo wĩtĩkio wa Ngai ũtariĩ tondu Ngai nĩ Ngai. Jesu nĩ mũthamaki, Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia ona kana agarũrũke. Jehova nĩ athanĩte watho nĩ ũndũ waku atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩtanĩtio nawe ũgacoka kũgĩa na rũciaro, nayo mĩhianano ya gwacũhio ona ya gũtwekio ngamĩnina o kũmĩnina biũ, yehere nyũmba ya Ngai ciaku, njoke ngwenjithĩrie mbĩrĩra nĩ ũndũ wĩ mũnanu mũno. Kũnana kũu ũnanĩte, mbĩrĩra yaku nĩ nyenje. Gũtũrĩka kũu ũtũrĩkĩte, mbĩrĩra yaku nĩ nyenje. Kũnana kũu ũnanĩte tondu wĩ mũnanu mũno nĩ tondu wa thahabu na fedha. Ngai hiũhia ũndũ ũyũ na ndũgaikare tondu wĩtagwo Ngai na tondu nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Mbĩrĩra cia andũ arĩa nanu nĩ ũcienjithĩtie, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mbĩrĩra cia andũ arĩa tũrĩku na andũ arĩa tĩi na andũ arĩa Ngai nĩ ũcienjithĩtie nĩ tondu wĩtagwo Ngai, na Ngai ũyũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Onei kũu irĩma-inĩ rĩ, kwĩ mũndũ ũrũngiĩ kuo ũrarehe ũhoro mwega ona akahunjanĩria ũhoro wa thayũ. Atĩrĩrĩ we Juda, wĩrĩagĩre ciathĩ ciaku na ũhingagie mĩhĩtwa yaku, nĩ ũndũ ragai ũcio ndagacoka gũtuĩkanĩria harĩwe rĩngĩ, amu nĩ aninĩtwo o kũninwo biũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Ragai ũcio nĩ ũninĩtwo o kũninwo biũ, waganu ũcio nĩ ũninĩtwo o kũninwo biũ. Nawe Mũjuda, nawe Mũisiraeli, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, Ngai ũtacenjagia kana akagarũrũka. Ngai ũyũrĩtwo nĩ tha, Ngai ũyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ragai ũcio mũnanu, mũndũ ũcio mũtũrĩku, mbĩrĩra ciake nĩ nyenje. Ngai ũrohingia ũndũ ũyũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ngai ũrohingia ũndũ ũyũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Tha ciaku nĩ nyingĩ. Confirm kiugo gĩkĩ Ngai tondu nĩ gĩaku, no twage maũndũ manene, no guo kiugo gĩaku kĩroiga gĩkonfirm gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, gĩkonfirm gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gĩkĩ arĩa mabinganaga nakĩo nĩ Ngai mabinganaga nake. Ndũngĩhota gũtuĩria Jerusalemu, Jerusalemu rĩtingĩtuĩrĩka. Ndũngĩhota gũtuĩria na gũthima roho wa Ngai ũrĩa ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo, ũrĩa ũheanaga ũtaarani ũrĩa wa ma,
uria niwe murutani witu Jesu oroteo no rokumio orombarara ndaria kirathimo iguru ria kigongona giaku Ngai ndaria tugi wa Ngai iguru ria wira waku Mwathani ni wega ni kwendithia mbirira cia andu aya ananu cia andu aya aturiku aya mathugundeire Jehova uru tutigithukanie na uru wothe Mwathani tutigithukanie na mbara ciothe Ngai tugitira ni tondu ni tukwaririria uthamaki waku guku muhuno wa riua gutiramakania tukugera njui-ini ihana atia gutiramakania tukugera miaki-ini ihana atia gutiramakania tukugera marima-ini matari atia no ndoiga we Ngai utacenjagia ndoiga we Ngai utagarũrũkaga nĩ ndĩrirĩirie gũkuona Ngai ũgĩconfirm kiugo gĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩronenega mũrĩithi mwega nĩ njũĩ nĩ tũgũthingithio no tũtiethingitha tondu ria twitikitie ni Ngai munene wa ita tutikoinamerera aria mari igweta na aria mari hinya tukoinamerera muthamaki wa thamaki Ngai mwene hoti Ngai mwene riri Ngai mwene thayu Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha igwĩra kĩgongona gĩaku tha igwĩra kanitha waku tha rwĩra ndungata na ngombo cia wĩra waku aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda-inĩ maya mogwati Ngai tũthurĩirwo mahinda-inĩ moru twamũrĩirwo mahinda-inĩ meruo twĩtĩirwo mahinda-inĩ mogwati no nĩ tũgũkirĩrĩria mĩigua-inĩ ĩno nĩ tũgũkirĩrĩria marima-inĩ maya nĩ tũgũkirĩrĩria njũĩ-inĩ ici mĩaki-inĩ ĩno tũhe rũtorania nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ mũtheru njoiga wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ wĩ mũtheru mwene thayũ wĩ mũtheru mwene ũhoti ihinda rĩa kũguoyoha nĩ ithiru ihinda rĩa gwĩtigĩra nĩ ithiru nĩ ihinda rĩa kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai ũrĩa twendete reke ũthiũ waku ndũgatũmĩre tũnyite na guoko gwaku ũtũtongorie nĩ tondũ wĩ Ngai ndaitha kĩgongona gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku ndaitha kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Media Limited moko-inĩ maku ndaitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Jehova ithũngũri na irĩma ciĩna hinya wa gwĩka ũrĩa cingĩka wa gwĩka ũrĩa mangĩcira no tũburi nĩ twenje rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya we Ngai wa igũrũ ti niĩ njagĩrĩire mũno gũkorwo ngĩarĩrĩria wĩra waku ririkana mawathe makwa ririkana ũhũthũ wakwa ririkana wonje wakwa no ndĩ wĩra wa moko maku rũĩrĩra wĩra wa moko maku rathima wĩra wa moko maku wĩgocithie na wĩra wa moko maku ndũkareke wĩra wa moko maku ũthinĩkanio ndũkareke wĩra waku ũharaganio ndũkareke wĩra waku ũteanĩrio rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari ndamũneana harĩwe Mwathani arĩa maragariũrana nake gariũrana nao arĩa mamũnyũrũragia ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa mamũkagĩrĩra Jehova we wĩ Ngai mũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kanitha waku twaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi we ũrũaga mbara cia andũ aku rũa mbara ĩno nĩwe twehokera wĩra ũyũ Ngai nĩwe twehokera kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩwe twehokera TV ĩno Mwathani nĩwe ndehokera mwarĩ wa ithe witũ nĩwe ndehokera ciana ciakwa nĩwe ndehokera mũtumia wakwa nĩwe ndehokera kanitha waku nĩwe ndehokera andũ arĩa manjĩgie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tondũ we Ngai ũtacenjagia niĩ ndiĩgarũrũka ũrĩa tũrĩkanĩire nawe nĩ tũrĩkanĩire na nĩ ngenetio nĩwe Ngai tondũ ndũngirĩire ndwĩtĩkĩrĩte gũkira Ngai ndwĩtĩkĩrĩte gũkira no ũranjarĩria ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua ciama no ngũciona morirũ no ngũmona rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrogocwo we mwene thayũ we mwene riri we mwene ũhoti twĩtiganĩria moko-inĩ maku ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Wow.
anaweza Bwana, anaweza kweli, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana kweli, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Yesu, anaweza Bwana, anaweza kweli, anaweza Bwana Yesu, anaweza Bwana. Wow, tugacokia ngatho na tukambararia ritwa ria Ngai ni tondu wa ithaithana riu Ngai witũ aroigua na hingie, ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai munene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kanya gaka tunengereria gakwaria kiugo gĩake na kuuga ũhoro wake tutegwĩtigĩra ona kana kũhithĩrĩra ũndũ, kuuga Jesu ni mwathani ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai munene na Ngai mutheru na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire kwambarario na gũtũgĩrio ni tondu ni mutugi na ni tondu ni mwihokeku. Tugakũiga moko-inĩ ma Ngai we mwĩroreri wa Theophilus Television na mũrũmĩrĩri wa kiugo kĩa Ngai kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Tukarekereria Ngai maũndũ mothe na nĩ ihinda rĩega o toguo twarĩrio tũrekererie ndũmĩrĩri itũ Muthikabu na verse 2 na chapter 2 Nahum chapter 2 Nahum chapter 2 nĩgũtũthomera. Nahum chapter 2 ĩroiga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, atĩrĩrĩ, mũharagania nĩagũtharĩkĩire, nuna ita ciaku, nao arangĩri aku maikare macũthĩrĩirie njĩra, wĩhotorere thũ, wĩyũmĩrĩrie, wĩĩkĩre hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ Theophilus, atĩrĩrĩ Theophilus mũrata wa Ngai, nĩ ũranjigua wĩ harĩ ũri. Atĩrĩrĩ Theophilus, mũharagania nĩagũtharĩkĩire, nuna ita ciaku, nao arangĩri aku maikare macũthĩrĩirie njĩra, wĩhotorere thũ, wĩyũmĩrĩrie, wĩĩkĩre hinya mũno. Nĩgũkorwo Jehova nĩaracokeria Jakubu ũkaru wake, o ta ũkaru wa Isiraeli, o ũkaru ũrĩa wathahirio ta ũinĩkĩtwo nĩ mũinĩkani, na ũkoinĩkanga ta mũthabibũ unĩkangĩte honge ciaguo ciothe. Ngo cia njamba ciake iria irĩ hinya ciangararĩte ta gĩcango kĩa mũnyaka, o nao andũ ake arĩa akaru makehumba nguo ndune ta gakarakũ, nacio ngari ciake cia ita ikahenagia o kũhenia mũthenya wa gwĩthagathaga gwake, namo matimũ mao magathukagio mũthukĩrie wĩ itua-nda. Ihinda rĩa kũnuna ita nĩkĩererwo ũhoro ũyũ mũritũ wagũrĩirio Nahum agĩtarĩrio, akerwo nĩ mũtharĩkĩre, no nĩ mũtharĩkĩre nĩ ihinda rĩa kũnuna ita, na ita rĩrĩ no twage kũrinuna, no tũremwo kũrĩcokereria handũ structure-inĩ, no tũhote kũnuna ita Bishop kĩroho-inĩ. Amen. No to ũnyite na Roho Mũtheru agũtarĩrie no taũkwo, no tũremwo gũcokereria ita structure-inĩ, nyũmba-inĩ icio ciĩtagwo, no tũhote kũnuna ita kĩroho-inĩ.
Taru ihinda rĩrĩa rĩakinyire Jesu Kristo gũkorwo akĩambwo, athiĩ na ita rĩake harĩa kĩrĩma-inĩ, matiamenyire nĩ anuna ita na kĩrĩma-inĩ, agĩthaithana, maĩ magĩthira, agĩita thakame. Koguo Roho Mũtheru akũguũrĩrie mũno makĩria, nĩ ũgwĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa ita-inĩ rĩa Jehova. Ũririkane gatagatĩ-inĩ ka mĩthako yothe arĩa marũmagĩrĩra mĩthako, timu ikoragwo igĩrĩ tu, na nĩ timu ĩmwe ĩrĩa ĩkũhota na ĩmwe ĩrĩa ĩkũhotwo, na no timu igĩrĩ, ona cirĩ timu igana no igĩrĩ ikoragwo kĩwanja, na thĩinĩ wa kĩwanja metagĩrwo ĩrĩa ĩkũhota kana ĩrĩa ĩkũhotanwo. Koguo andũ a mũbira mũira moke mũthenya ũcio wa macindano, mambaga kũnuna ita, makarĩthagathaga, makarĩharĩrĩria, nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa mũnene wa gũthiĩ makĩrũa mbara cia mũbira. Ũguo no taguo naniĩ nawe, harabatarania ita tũkũrĩcokereria. Nĩkĩo ũraigua arerwo atĩrĩrĩ, nuna ita, cokereria ita rĩaku. Mwathani arotũteithia. We nĩ wĩharĩirie gũtonya thĩinĩ wa ita rĩa Jehova, ũrũĩrĩre wĩra wa Ngai, warĩrĩrie wĩra wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Na Ngai agũtoranĩrie. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũmenya mũharagania nĩ agũtharĩkĩire, nawe nĩ ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria ndui-inĩ yaku na Ngai. Nĩ ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria ngwatanĩro-inĩ yaku na Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na makanitha, either marĩa mahinge kana marĩa mahingũre, kaba marĩa mahinge, tondũ ita rĩa Jehova nĩ rĩkũhota kwĩnuna wega, ita rĩa Ngai nĩ rĩkũhota kũrũgama wega. Ũguo nĩ ihinda rĩaku ũnune ita rĩa ũhonokio, ũnune ita rĩa mahoya, ũnune ita rĩa ũthingu na ũtheru, nĩgetha Ngai akũrũĩrĩre, nĩgetha Ngai andũĩrĩre. Ngai amũrathime ariũ na ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu ndungata ya Ngai. Ngai akũrathime. Amen. Na Ngai akũtũũrie na atũũre akũhete ũũgĩ, na tũrĩ hithĩte kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Amen. Kĩngĩkorwo gĩkinyagĩrwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndagakĩona. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩrĩa thĩinĩ waku gĩkinyagĩrwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ona akorwo atariĩ kĩrĩma gĩkĩ, Ngai nĩ egũgĩthingithia. Ona akorwo ta rwaro rwa ihiga, Ngai nĩ ekũrwatũranga. Ũguo Ngai arokũhitha na Ngai agwĩke maũndũ mega. Ngai akũrũĩrĩre na agwĩke wega. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai amũrũĩrĩre na amwĩke wega. Ngai arũĩrĩre wĩra wake na Ngai egocirie naguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũnuna ita ritũ, nĩ ihinda rĩa kũnuna ita rĩaku, tondũ mũndũ ũyũ gwĩtwo mũharagania, mũndũ ũyũ gwĩtwo mũgũtharĩkĩri wĩra-inĩ, mũndũ wa kũigua igue, mũndũ wa kũnyita nyite, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kararie, wa kũrũmĩrĩra ita rĩa Jehova, tondũ ona harĩ mũndũ wa Ngai woririe, mũrĩa mwena witũ kana mũrĩa mwena wa ita rĩa Jehova, kana mũrĩa mwena wa thũ citũ, makiuga ithuĩ tũrĩa mwena wa ita rĩa Jehova, mũrĩa mwena wa Ngai, mũrĩa mwena wa ita rĩa Jehova, Jehova aromũririkana. God bless you. Amen. God bless you too. Thank you, our Archbishop, nĩ tondũ ihinda rĩu tũgacokia ngatho. Ita rĩrĩ tũkũrĩnuna atĩa? Atikuo tũtikoretwo narĩo, no nĩ ihinda rĩega. Nĩ tũgwĩbanga ngurubu-inĩ citũ iria tũkoragwo thĩinĩ wa WhatsApp group ya mahoya mahoinĩ na rũcinĩ, nĩ thĩinĩ wa ngurubu ya hema-inĩ ya gĩtũngano, thĩinĩ wa ngurubu ya Theophilus 44, Theophilus Jetha-inĩ, Theophilus Nakuru, Theophilus Mutalia. Ngurubu icio ciothe twĩnunĩte nĩgetha tũrũgame ithenya-inĩ rĩa mathaithana na ithenya-inĩ rĩa mahoya, tũgĩthaitha Ngai na ti kũmũthaitha nĩ tondũ wa Theophilus. Aca, tigana na Theophilus. Ngai witũ ihinda rĩa kinyanĩra no ũrĩmenya ma na no ĩrĩmenyeka wa mandĩtũrage hithĩkĩte, no ũkamenya mbara ici harĩa ciarutĩtie, harĩa ciakinyĩte na harĩa ciarekeire. Ihinda rĩa kinya
Ngai nĩ arĩreka tũtarĩrie kuma A nginya Z ĩtagwo Z. Ngai nĩ agatũma ihinda rĩakinyanĩra. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru, koguo tũtikũhoya atĩ tuge Ngai witũ teithia kanitha witũ hingũrwo. Let your will be done. That is our prayer. Let your will be done, because no tuge kanitha hingũrwo igũrũ rĩgĩtigwo rĩrenda. So wendi wa Ngai nĩ ũgwĩkĩka nĩ tondũ wa hinya wake na nĩ tondũ wa ũhoti wake. Na tũbuate ciugo icio cia kuotwo nĩ Bishop cia Paul oigire nĩwe muohe, no ĩndĩ ti kiugo kĩa Ngai kĩohe. Koguo nĩ structure hingĩtwo, ti kiugo kĩa Ngai kĩhinge. Magũrũ twĩnamo ma kumagaria injili harĩa tũgũthiĩ tũgakora nĩ arĩthagathaga 2 kana 3 tũgacĩa kiugo. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ amwe moĩ tũkoretwo tũgĩcĩa nao kiugo. Ngoretwo ngĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte ngarũgama, especially andũ arĩa mendagia mĩthanga na mahiga harĩa makoragwo, nĩ ngoretwo ngĩthiĩ cikaro icio mũno. Andũ arĩa mendagia barabara nĩ ngoretwo ngĩthiĩ kũmahe kiugo kĩa Ngai, na ti ũndũ ũngĩ atwa maũndũ maingĩ. Aca nĩ mũndũ akinyĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai na igue ũũgĩ wa Ngai. Koguo nĩ ihinda rĩa kũnũna ita, nĩ tondũ twĩrwo mũharagania nĩ atwerekeire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bishop ndũkĩhoere ita rĩrĩ rĩgwĩcokanĩria. We nĩwe mũgwĩbanga, andũ nĩ megwĩbanga ngurubu-inĩ yao, tũtikũmũbanga ũrĩa vile mtaelekezwa na Roho Mtakatifu. Amen. Ngai tondũ we nĩwe ũcokanagĩrĩria andũ aku, nĩ wega nĩ tondũ wa itugĩ iria ũharĩrĩirie cia kũrũgama na wĩra waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gĩtugĩ gĩothe ũgũkuithia mũrigo, mũndũ wothe ũgũkuithia mũrigo, na korwo nĩ mũrigo ũtarĩ wohinga, mũrigo ũtarĩ na muku thĩinĩ waguo, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, Jesu mũthamaki wa thamaki. Thamakĩra andũ aku, rĩithia andũ aku, rũĩrĩra andũ aku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama mekwĩnuna taita, tondũ mũharagania nĩ atharĩkĩire ita rĩrĩ. Jehova, reke arĩa mekwĩnuna na arĩa mekwĩbanga matigatongorio nĩ mũndũ, matongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, tuanga roho wa mwĩtĩo, tuanga roho wa mwĩyambarario, roho wa mwĩono thĩinĩ wa ita-inĩ rĩrĩ. Ũnune ita rĩaku arĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũrĩ hinya mũingĩ na Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũhonoka, no wende kũnengera Jehova Ngai mũtũrĩre waku, cokera thutha wakwa uge Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia, ndahoya kũrekerwo mehia nĩ mawaganu makwa. Thambia tu na thakame yaku Jesu Kristo, na nĩ ngũthera, andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma ũmũthĩ nĩ ndaumbũra na kanua gakwa atĩ we wiki Jesu Kristo nĩwe Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndacokia ngatho nĩ amahonoka, ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu tuma na inyuĩ kuma rĩrĩa ciĩhandire. Twambĩrĩirie thaa cigana? Thaa igĩrĩ. Na mĩene thaa cigana wega. Na ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũruta sadaka yaku. No wende. Nĩ ihinda rĩa kũruta sadaka. Nĩ ihinda rĩa kũruta sadaka. Nĩ thengiũ nĩ kũnunga. Na nĩ ihinda rĩa kũruta tithe citũ, offering citũ, sacrifice citũ. Namba cia thimũ ciĩ hau nĩ 0721 237 982, 0720 44 34 64 na 0722 470 544. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bill number nĩ ĩyo 400 1981. No mũno hũthĩrai namba cia thimũ. God bless you.
Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene. Sadaka yaku ta ũrĩa Bishop Waiga no njokere hanini tũgĩtwarithia wega na screen. Koguo namba ya thimũ no ũhũthĩre namba citũ cia thimũ ũkĩruta offering yaku, tithe yaku, sacrifice yaku. Namba cia Bishop ni 0720 44 34 64 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 0722 470 544. Icio ni cia Bishop, na hari o ĩngĩ 0720 44 44 88 0720 44 44 88. Namba yakwa ni 0721 237 982 0721 237 982. No utume gĩcunjĩ gĩaku, tithe, offering yaku, na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru na Ngai mũnene na Ngai witũ aromũrũĩrĩra na Ngai witũ amuonekanie. Tũkũgĩa na ihinda rĩu rĩa gũthathaia Ngai, koguo nĩ njũĩ timu itũ nĩ kũingĩra nĩgetha ĩthathaie Ngai ĩmwe kwa ĩmwe kuma Theophilus Television, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu, nĩ ihinda tũgũthomaga ũhoro wa marakara ma Jehova. Thank you nĩ kũnjĩra tũgũthomaga ũhoro wa marakara ma Jehova na twarĩkĩrĩrie kwĩrwo harĩa nuna ita rĩaku. Koguo Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario na wĩikare ũkĩmenye rũciũ nĩguo tũrĩhaga Pang Theophilus Television. Koguo nĩ ihinda rĩega ũmenye nĩ ithuĩ tũmĩrĩha tondũ nĩ ithuĩ twerwo, nĩ ithuĩ tũkũnuna ita ritũ tũthondeke kũrĩa kũrĩ gwitũ na Ngai witũ nĩ mwega. Koguo namba icio no cio kũhũthĩra 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 kana yakwa nĩ 0721 237 982 nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrĩha Pang na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tũrĩhaga ciringi 200 ma 26 226 na mbeca igũrũ hau, na mbeca kũrĩ maciringi makoragwo marĩ igũrũ na Ngai witũ nĩ mwega. Last week Thursday nĩguo twarĩhaga Safaricom, tũrĩhaga 66 na igana rĩmwe rĩa 60 na icio nĩ twakĩrĩhĩirwo. Ngai akĩrathime mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa warũgamire ithenya-inĩ na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Ngai ndacokie ngatho nĩ maruta marĩa marutwo nĩ andũ aku, tithe, offering na sacrifice na partners. Ndatherithia mbeca ici na thakame ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩnenehio nĩ tondũ nĩ Ngai no gũtũũrwo rĩ Ngai. Ndathĩrĩria ũtugi waku na kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩgiĩ andũ aku, wega waku na ũnene waku werekere andũ aku. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtugi. Na mũthenya wa rũciũ tũgĩthagathaka gũkorwo tũgĩcokereria mbeca nĩgetha tũrĩhe Pang, nĩ njũĩ nĩ ũkuonekana na nĩ ũkũrũa mbara ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Ngai witũ amũtoranĩrie na mwĩke maũndũ mega, ona we Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na ngorathi ũgĩkiugaga ũrĩa ũratunguha. Aigo ndĩrutanĩirie reduce nyingĩ nĩ gũtunguha. Nĩ ũroneka ta wangĩmbia kuongerera. God bless you. Kanitha wa Ngai no tũkwaranĩria. Bye bye. God bless you. Amen. God bless you too. Nĩ ngatho mũno makĩria na tũtithiĩte timu itũ nĩ kũingĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere na ihinda rĩu rĩa gũthathaia Ngai na Ngai witũ agwĩke wega. Ũngĩkorwo wĩna gĩcunjĩ gĩaku ngwĩraga ũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ, ngwĩraga nĩgetha we wĩigue kiugo. Tarĩu none ũkorwo ũkĩigua kiugo we online. Nĩ mũndũ warũgamire ithenya-inĩ Thursday akĩruta ngiri icio 66 na igana rĩmwe rĩa 60 tũkĩrĩha Safaricom. Koguo nawe wakorwo ũgĩkena wĩ mwena ũcio wa online nĩ ũramũkĩra kiugo wega bila matatizo yoyote. Nake ũrĩa wĩ TV nĩ tũrũgamire ithenya-inĩ nĩgetha na warĩa matangĩhota, matarĩ na thimũ cia kũingĩra online na matangĩhota ku access ũtungata wa online, makinyĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai mwena wa television.
koguo kuhuthira kirio kuruta na uge ndaruta icio ni cia kuriha television kana cia PANG PANG ya PANG. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Wikinya rucio nigetha tukorwo tukiriha na Ngai witũ nĩ mũtugina. Nĩ wega ũthiĩ ũkiugaga icio ndaruta nĩ cia PANG, icio ndaruta nĩ cia PANG. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. No ũhũthĩre namba ya bishop, no ũhũthĩre namba yakwa, na Ngai witũ nĩ mũtugina nĩ mũtheru. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ngatho tumana our camera operator tumana Ibra na producer witũ tumana Jimmy Kiongo. Ngai witũ amũrũĩrĩre, amũhithe na muonekane. Ndũkambe gũthiĩ kũraihu tondũ nĩ tũkũingĩra ihinda-inĩ rĩu rĩa gwĩthathaiya Ngai na kũgoca Ngai. Amen. Nawe Ngai akũrathime bishop na agakũhitha na thakame ya Jesu Kristo. Amen. Na mwaki wa Roho Mũtheru. Na Ngai ũtugi wa Ngai Ngai mũrĩ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na ũndũ-inĩ ũyũ Ngai atuĩke Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Oh, hallelujah. Jehovah the hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Takwĩhokera mothe chama yaita Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Munene waita niwe ndehokera. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera. Negeretie nenemeto. Negeretie
ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita niwe ndĩhokera nĩgeretie
ngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka hihi ngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
ũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio. Nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩ-inĩ. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie.
ruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ